cia rucini. Gatheti ya Daily Nation kira ikiririo ritu iratwira ati America ni erigo ni gaceru kana ni agaceru a Kenya kana ni ugaceru wa Kenya ni werire thirikari ya America atiriri kundu guku ni kuhana ta tungihurwo na bomb no America ikiuga gitianirio horo ucio na tugikora twahurwo na bomb mwaka wa 1998 na gugikua andu maiganona. Undu ucio ngiwikirirwo gatheti no ya Daily Nation ni horo wigie Deputy President Gachagua. Gachagua ni aratariria na ni araritie na nyumba cia mohoro iria ciaregererio miro turaria ni mwonire muthenya wa Sunday makire kwa Inoro TV akiuga mathina maria mothe kana maundu maria arekorana namo no ruhe maundu marathi makiyumireria ni gukwira megatheti-ini no ati nginya riu andu aria marataraga president ahagure deputy president maramurire wahagura deputy ni ukurumio muno Mount Kenya koguo kuhagura deputy ni undu utawambite kuhana ta uteanirio no kwiri maundu maingi muno egukorwa akigererio na niragererio ruo rwa kwehererio nginya mbeca nyarehererio mbeca nyingi muno nigukwira cieheretio atia na nigukwira maundu maria arekora na mathina maria deputy president atungitio ni anene aria araiga ni akuma kwi office ya president William Ruto. Undu ucio wikirirwo gatheti-ini no ni uhoro wa mahenya maria mathi na mbere kuria mucini wa Paris bururi-ini wa Faranja na nitwakirwo uria kurathire nigetha nginya tugicokerio mugathe wa fedha uria urahanite ta twatunywo thutha wa muiretu witu ugwitwo Faith Kipyegon Chemngetich kuhana ta maikania raini-ini na muiretu ugwitwo Tesgai wa kuma bururi-ini wa Ethiopia no aragicoka aracokerio mugathe wake wa fedha koguo ni Kenya rahotire mugathe wa dhahabu hinya ria mita 5,000 ria atumia odumwe na namba 2 iyo niyo mundu akihegwo silver kana fedha iria aragicokeirio no mahenya mau no marathi na mbere nigukorwo gikwira umuthi naguo tuko tugitanya ki na gukihana atia mwena ucio. Ndeto gatheti-ini ya The Standard, gatheti ya The Standard wa mbere ni ati kwina andu marathie kwina maundu marari kwina handu hena thina kwina andu aria turonire marari na mbeca nyingi muno tondu ni mareyuriria atiriri kai andu amena mbeca nyingi atia andu aya kuratika maretwo the 10 billion club ani andu marendekithitio gutuika ma minister nikuratika andu acio 20 ni mkurorio kai kurathi atia na marahotire kuhitukia atia mena mbeca ciothe tukurora horo cio gatheti-ini na wira uria megukorwo makiruta ona ni kurorio atia iko wina bilioni ma mothe ma mbeca ma muhuko wina mbeca ciothe kawira kanini ga ciringi milioni 1 ka minister urakenda ni undu wake moni maundu mamwe marorio na nicio tugukorwo tugicokia thiini tukimuramura gatheti. Haya undu ucio ngiwikirirwo gatheti-ini no ni uhoro ucio wigie muiretu ucio ndakwira muiretu witu ugwitwo Faith Chemngetich Kipyegon ona gutuika mundu rahotire ndumiriri no kana rahotire mugathe ihenya riri etagwo Beatrice Chebet no rahotire ihenya riri ria mita 5,000 no uhoro ucio wa ukorwo tene harari nginya na uhoro wa gucokaniria na uhoro wa kurorwo ringi no hitetie niguo ine tureta controversy na ningira tuhiteirie tute mugathe witu wa fedha na ndai kwira muiretu ria rakihotire Beatrice Chebet na bibi na mundu gwitwo Faith Kipyegon nio mekiritwo gatheti-ini za kuhota mugathe wa mbere wa Kenya mahenya ma Olympics marathi na mbere kure bururi-ini wa Faranja mena mundu gwitwo Beatrice Chebet no tugitanyaga ati a Kenya aitu kana atengeri aitu ni megwika wegega makiria thiini wa mahenya macio wina njira nyingi muno mwiro rito tuko tukimuramura gatheti no na mundu gwitwo kana gatheti na mundu gwitwo Wairu wa Nyambura na ngakuria na gitio muno nyitanire na ithwe na ndugaturekie na ndukandekie makiria nie nigetha tugikorwo tugitwarana nawe thiini wa tafarira ino ya Inoro rucini renda kwamba guikiria kidogo nigetha njokerera mohoro maitu ma ithaa riri ria thinashara na togo ndagikwira rito rakwa ni njoroka wagire na muthiri nitwe nawe online community kugerera kuria YouTube ona Facebook rituko tukiaraniria nigetha tukimenye ni atia reke njokerera mohoro maitu ma ithaa riri. Good morning. Na ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithwe ke guthomere mohoro maitu turia maharirio ni rikitwa mohoro kuma metha ya mohoro ya Inoro TV ni gutumukite gicanjama thathaiti-ini ya kahua ya Kibirigwe riria arimi a kahua a thathaiti ino marahamurithirie arugamiriri ao ni kiria mamacukire kwaga wigiririki uramati-ini wa wendia wa kahua. Mucemanio wa mwanya uria arimi marekinyitie ni maraiguithanirie urugamiriri wothe wa thathaiti ino ukorwo gicenjio kuria CC wa Wonjoria kaunti-ini ya Kirinyaga etikirite wendi wa arimi arugamiriri aya magiteithiririo ni maabitha a borithi gwithara
kumana na matoko ya ma aremi. Boni wa thukuri mwarikitwa moro kuma kaunti ya Kirinyaga na ni aratariria. Mucemanio-inĩ wa mwanya ũrĩa ũretĩtio nĩ arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ya Kĩbĩrĩgwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi mauma na itanya rĩmwe rĩa kũhagũra arũgamĩrĩri arĩa makoretwo thathaitĩ-inĩ no kũrũmĩrĩra marĩhi moru ma kahũa mwaka-inĩ ũyũ. Mucemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ minista wa iganda na thathaitĩ na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Albert Njerũ, arĩmi mendekithia kweherio kwa arũgamĩrĩri arĩa makoretwo kuo. Andũ acio mambe mabuto tutire kendo tucokanie tondu kuria gwitu gucemania ni hatia tondu na grupu yo muona haha nene makomboretwo kuma kianjega mari hago guku na ngari na ngauga igune tukirite handu tukanoga na tukauga ta korwo twetirio githurano na tucoke kuria ithĩ-inĩ nigetha ũrĩa twathura agoka gũkũ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtumũkĩte thutha wa marĩhi ma kahũa kũrekererio na nĩguo arĩmi a thathaitĩ ĩno marambĩrĩirie kũrũrũngana, gũkũ magĩtetia atĩ thathaitĩ ĩno ndĩkoretwo ĩgĩtwarithio wega magĩcukĩra ũrũgamĩrĩri kungumia kĩgĩna kĩa arĩmi. Tũtiganaire na marĩhi marĩa tũrakorirwo tũkĩheo mwaka ũyũ. Wa kerĩ nĩ tũtinaiganĩra na mwenderio ũrĩa kahũa gaitũ kendirio, tondũ kahũa gaitũ gakuagwo ũtukũ kuma thaa ĩmwe cia ũtukũ na tukirigo ni watho ũrĩkũ ũcio wĩtĩkĩrĩtie kahũa gathiage mathaa macio ma ũtukũ. Nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na marĩhi moru ma kahũa gũkĩra na ũrĩa tũregĩrĩire kũringana na ũrĩa tuonete kahũa gakĩendio kũrĩa Nairobi Coffee Exchange, tondũ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra. Ciumia igĩrĩ hetũku mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ anĩrĩirie atĩ ũthuthuria nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio na nĩguo kũmenya ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ ĩno. Nimesema sababu wakulima hawana confidence na management, kusiwe na interaction or any financial transaction until members give the body members a fresh mandate. Arĩmi maugĩte atĩ nĩ manogetio nĩ arũgamĩrĩri arĩa makoretwo kuo, gũkũ magĩtetia atĩ nĩ makoretwo magĩtongorio na gĩthũri hatarĩ gũthikĩrĩrio. Rĩu nĩ tũratanya kwambia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũgũcoka ithĩ-inĩ citũ toguo twahĩtũkia bairo ĩyo na nĩgetha tuthuthurie andũ arĩa tũkuona nĩ mena ũigĩrĩrĩku mũiganu wa kũrũgamĩrĩra ithĩ citũ. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arĩmi na arũgamĩrĩri a thathaitĩ ya kahũa ya Kĩbĩrĩgwe, rĩu arĩmi nĩ mahiũrĩtie mũcarica na kũingatithia kamĩtĩ yothe ĩrarũgamagĩrĩra thathaitĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbĩrĩgwe ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna augĩte ambunge a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ maiguanĩire na makahĩtũkia ambunge arĩa mekwĩhũria iturwa cia mũtongoria wa arĩa anini na mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ. Gũkoretwo na ngarari gatagatĩ-inĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩyo igũrũ rĩa kũihũria iturwa icio. Ĩndĩ rĩu nĩ maiguanĩire Junet Mohamed aihũrie gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa anini, nake Millie Thiambo aihũrie gĩturwa kĩa mũhiũria wa mũcarica. Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwamũrwo kwa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Opiyo Wandayi atuĩke minista wa hinya wa kũhũthĩka gũtigĩte ithenya rĩa ũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ũrĩa wathukĩirwo kĩama kĩa ODM kĩrĩa nĩkĩo kĩnene ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Unaweza kunipa hata Wiper? Gũkoretwo na njũkanĩrĩro ya ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno, kĩama kĩa Wiper gĩkĩenda kũnengerwo ũtongoria ũcio, no rĩu ambunge arĩa mombĩte ngwatanĩro ya Azimio marerĩkana nĩ maiguanĩire mendekithia ma kĩama kĩa ODM ma Junet Mohamed aihũrie ithenya rĩu, nakĩo gĩturwa kĩrĩa aikarĩire kĩa mũhiũria wa mũcarica wa arĩa anini kĩihũrio nĩ mũmbunge wa Suba ya Rũgongo Millie Thiambo. Kwa hivyo kumekuwa na kikao cha wabunge wa Azimio na wameidhinisha kwa kimoja kwamba hao ndio watakuwa viongozi wa Azimio ndani ya bunge la kitaifa. Nataka niseme asante sana kwa niaba ya chama cha ODM kwa kuunga mkono pendekezo letu. Mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna oigĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa ũiguanĩire mogarũrũku maya, ciama ciothe iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩ irũgamĩrĩirwo. Nataka nikudhibitishie kwamba chama cha Wiper kiliwakilishwa katika mkutano huu. Naibu kiongozi wa walio wachache Mheshimiwa Robert Mbui alikuwa pale kutoka bunge la kitaifa. Mheshimiwa Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui na ndiye naibu wa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate alikuwepo, na wabunge wengi wa Wiper. Oho oigĩte thutha wa atongoria ana a kĩama kĩa ODM kwamũrwo ndundu-inĩ ya maminista, gũtirĩ ngarari irĩho gatagatĩ wa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio, o rĩrĩ kĩama kĩa NARC Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martha Karua
kirega kwanira kweyeheria ngwataniro-ini iyo. Vyama vyote tanzu vya Azimio viko pamoja, vimeungana, hakuna mgogoro ndani ya muungano mzima wa Azimio. Tunazidi kufanya kazi yetu kama wale ambao ni wachache ndani ya bunge la kitaifa na bunge la Senate. Nao abunge atumia kiamene kia ODM marenda atumia mathukirwo meke makiria utongore-ini wa kiama kiu hindi ya kuihuria mathenya ma aria mamuritwo gutuika ma minister. Marenda gavana wa Homa Bay Gladys Wanga athukirwo kimwe kia iturwa cia anini ya mutongoria wa kiama. Kwa miaka mingi tumekuwa na wamama katika ODM, na unakuta ya kwamba katika viti za kwanza karibia 10 Central Committee yenyewe hamna mama. Girifotera Inoro TV retware kwa ne Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina uria urari mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala ni athiite igoti-ini akienda itua ria kumuhamurithia ritenilio ginyagia heo kanya ga gwitetera kuringana na mawatho na mitaratara ya kiama. Itua ria kwamura munyitiriri wa ofisi ya mwandiki munene Hassan Omar niririkitie kunenwo kuri mwandikithia wa ciama cia uteti uria ugite ati ona agiteaga wendi wa ene kiama nikiagiriria gukindira andu othe ofisi-ini tondu aingi no kunyitirira manyitiriire ofisi tiganite tondu turadimenyithio ni marikto mohoro gutwa weru wa Nyambura. Irua-ini riria rina kirore gia tariki 5 mweri wa kanana mwaka wa 2024 nirio mwandikithia wa ciama cia uteti Anderito ahuthirite gutariria ati ni amukirite itua ria mogaruruku utongoria-ini wa kiama kiria kirathana kia UDA maria aroiga ati mamukinyeire Jumaa ya kiumia kihituku muthenya uria mahanikire. Mwandikithia wa ciama cia uteti augite ati irua ria itua ria mogaruruku kiama-ini kia UDA riaturaneirio na uira wa ihoya ria gwitia mucemanio wa kamiti ya wathani, notithi ya gwitia mucemanio uyu, maritwa maria manyitire itemi maria maririirio na fomu ya utongoria wa ciama iria yaihuritio. Itua ria kuhamurithia Cleophas Malala ta mwandiki munene wa UDA na kumucenjania na Hassan Omar ari munyitiriri wa wabici ino ria kinyaneirio kuringana na watho wa kiama kia UDA. No mwandikithia wa ciama cia uteti augite ati kiama giki ni kiagirire gukindira andu aria meiturwa-ini mari anyitiriri, akiongerera ati ni iturwa nyingi iria cirugamirirwo na njira ino. Kiama giki ni kiritwo ati kiagirire gutiria ithurano ihinda-ini ria thiku 180, no kwa ihinda-ini riri UDA yathitwo mogaruruku ofisi-ini ya mwandiki munene, macabithio ngatheti-ini imwe guku bururi-ini na rurenda-ini rwa kiama. No Cleophas Malala ni athiite igoti-ini akienda Hassan Omar agirio kuingira ofisi-ini. Kuhitukira wakiri wake Ndegwa Njiru, Malala aroiga ati mucemanio wa kumuhamurithia uria watabanirio tariki 2 warugamitio ni igoti tariki 1 na ndagiire kanya ka gwitetera. Munini wa President Rigathi Gachagua nake augite ati ndugamano iria cirathie na mbere kiama-ini kia UDA ciraconorithia kiama kiria kirathana na nyitirire ati ndakuruhanirio mogaruruku maya magitabanio thengia gukorwo ari munini wa mutongoria wa kiama na mumemba wa kanjo ya wathani, na riu arenda president anine githagathago kiria gicuhiriire kiama kia huru baru. Ni ndigiuga tunyihanyihie bara ici. President atucokanĩrie nyũmba yake atwite ajite ni deputy president ete MPs aitu ete senators atucokanĩrie twarie mwari umwe tunyitane tumuteithie kuruta wira twina wira mwingi muno wa kuruta. Girifotera Inoro TV Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nega muno Waweru wa Nyambura ni undu wa riboti iyo yaku, na riboti yaku niyo yatutirira mohoro kana ndinatutirira mohoro kwamba gutekanyaga kwamba guikiria getha cokereria na mohoro mangi, na kindu kiria gikorwo gikiroro ni uhoro wa atongoria a kuria Mount Kenya ni maronania tukurora naku nicio tugukumenyithia twacokereria ndugathie haraya wathira mbere kuria mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara.
guthi na mbere guikarania na ithuĩ gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga mwaho wa Kenya Kwanza mbaru nĩ morĩtie mũnini wa president atige gũthoria ambunge athure kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kuona aya nĩo mbũtũ yake ya ita ũteti-inĩ. Atongoria aya ho nĩ mateanĩirie ikinya rĩa kũmba kĩama kĩmwe gĩa kĩrĩma. Gĩtonga wa Wambũi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Orĩrĩ mwatũka ũrũmwe-inĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wonekete gwĩcora. Atongoria amwe a mwaho wa Kenya Kwanza nĩ mateanĩirie mĩario ya kũmbwo gwa kĩama gĩa bũrũri mwaria wa Gema. Makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩra no ti rĩa gũbanga ndama cia mwaka wa 2027. Twakinya hĩndĩ ya nĩ hatũrathiĩ nĩ ũndũ wa gĩũteti-rĩ, ndereti ĩyo-rĩ nĩ ĩkagĩa. Wendi wakwa nĩ ũmũthĩ ingĩenda tũkũrie kĩama kĩa UDA gĩtuĩke kĩama kĩa ANC. Gũtirĩ wĩra ũcio mũnene tũrutĩire Wanjikũ wa gũcoka gũthiĩ ningĩ kwanjia kũmwĩra ũhoro wa ciama. Koguo to me kĩama thĩinĩ wa kĩrĩma is not a priority. Tũtirĩ na option. Mount Kenya no nginyagia tũngĩnyitana na no nginya tũngĩtwarana tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Duncan Mathenge oretie mũnini wa president Rigathi wa Gachagua gũtiga mbara na atongoria athure a kĩrĩma kuona rĩrĩa agakũnjĩrwo ngundi na kwambĩrwo njata nĩ ang'ethanĩri ake atongoria aya nĩo makamũteithũra. Rĩrĩa we akagĩa haro yake nĩ ta kana kahĩ karĩa gathiaga rũru gatinda gagĩkaya woingare andũ makĩmenyera. Rĩrĩa ngare yokire-rĩ ona getana gũtirĩ mũndũ ekire atĩa, gũtirĩ mũndũ aumĩrire. No athiĩ mbara-inĩ ĩno arauga kũrĩ, no atuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma arauga arona harĩa kabere atarĩ na mbũtũ ya ita. Nĩ ndĩrenda kũhoya mũno mũndũ ũgwĩtwo president na mũnini wake metĩkĩre kunanĩra njũng'wa na nĩgetha kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha tũhote gũtwarithia ũthii wa na mbere na njĩra ya naihenya. Oho atongoria maugĩte njatũkano ya atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ icũngagĩrĩria Wanjikũ kwaga tabarĩra cia ũkũria magĩikia rĩtana rĩa ũrũmwe guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ndĩrenda deputy president tũthiĩ na mbere tũkĩmũririkanagia atĩ nĩ deputy president of the Republic of Kenya. Ũmũthĩ-rĩ arĩ na haro na atongoria aingĩ mũno kuma kĩrĩma. Atongoria aya nĩ mateteire ikinya rĩa president Ruto rĩa kũrehe atongoria amwe a mũng'ethanĩro thirikari-inĩ makiuga nĩ ikinya rĩraihũirwo nĩ ũgĩ wa mũtongoria ũraikia maitho gabere. Tua rĩrĩa rĩratũmire president atue matua magũkinya hau hagwĩta Raila Odinga oke ateithĩrĩrie nĩ itua rĩtangĩarĩrĩka ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ndĩrenda kũhoya mũno mũndũ ũgwĩtwo president na mũnini wake metĩkĩre kunanĩra njũng'wa na nĩgetha kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha tũhote gũtwarithia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Wega mũno Gĩtonga wa Wambũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ ũkwamũkĩra wona ciĩhanda thaa 5 cia rũcinĩ nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Karibu sana mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ, na ndĩrenda kwamba gũthiĩ harĩa YouTube. Ndĩracokire kũmenya gũtirĩ mũndũ ũtendete gũtambũrwo nginya nginya andũ a YouTube nĩ mwendete gũtambũrwo. Kendambũre andũ arĩa maigana ũna nĩgetha ona nyuĩ mũkĩigue sawa. Ngwanjĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Nixon Mbure wa ndugĩra njĩra present gwa batanya batina rũgongo Grace Karen geithĩka mũno wanja wa Kariuki gai nĩ ndona ngai nyo andũ mamwandĩkaga. Haya mũndũ gwĩtwo Kiki Wapu geithĩka mũno ũraiga at Simon tũrembĩkĩre kĩiho. Haya mũndũ gwĩtwo Benfast Kamau ũrĩ Bahrain Admiro ũraiga twĩ hamwe mũno. Mũndũ gwĩtwo Simon Nguro ũranjĩra sasa watu waongee wakipiga campaign. Haya mũndũ gwĩtwo wanja wa Kariuki ũraiga imerudi sijui ni nini ilikuwa mbaya tikitige gũcoka nahu hararĩ horu. Reke twanjĩrĩrie na haha hega na tũkũnĩ gũgũthio wega. Susan wa Home geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo David Thairo ũranjĩra good morning na ngũgeithĩria Wairũ wa Nyambura nitamsalimia sana nĩ aroka tumura mũre ngathĩti. Steve Mweha ũranjĩra twĩ hamwe mũno. Charles Mũrĩithi wa Kamau Charles Kamau Mũrũthi geithĩka mũno wĩ Malindi na ũgeithĩrie mũthuri gwĩtwo Wachira waku mwena ũcio wa Kilifi. Mũndũ gwĩtwo Francis Godwa Kafuga geithĩka mũno ũraiga ũkoma Kadara Jogoro twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa mĩtambo. Elias Mũciri geithĩka mũno araiga riu nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Elias Mũciri riu twĩ live riu ningĩ nĩwanjia gũtũruma twĩ live ũkwenda tũgwĩke atĩa mũndũ gwĩtwo Mũciri Elias. Haya mũndũ gwĩtwo rĩrĩa thomete ndiracokera Josephat Njoroge nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Neonate 2021 geithĩka mũno na mũndũ ũranjĩra etagwo Sajenga aranjĩra kũrĩa wĩteithie me hamwe na irio. Frida
Frida Kiambi urajira morning na mundu gwitwo Marcos Kevin kana Koech urajira we na Ivasha na Gift TV urajira ni ndakwona uri urayuga na mundu urajira ha etaro JJ kama ujoroge wikurutagwo Israel geithika muno mundu gwitwo JJ Joroge na mundu rakejira ha etagwo Grace Karaja kuma kundu gwitagwo Saudi Arabia na wa Jawa Karioki odumwe na Grace ucio ndakwira ari kuria bururi-ini wa Saudi Arabia ndekethi njira-ini ya kawarudigia andu maigana ona na ngwabirira mundu gwitwo Joshua Mwangi wa Gaturi geithika muno urajira muranga yothe ni magaithike na moso andu aria makoragwo haria Makuyu market traders andu aria Mukuyu market traders geithika ni mwageithi ni mundu gwitwo Joshua Mwangi wa kuria kurutagwo Gaturi geithia wa Irwa Nyambura ngeithi nyingi ciake ci haha weka rucini ni mucie inoro rucini ni mucie Charles wa gwithika muno na rajira kahuho yothe ni kuria kurito kahubu ward no inoro no kaigwa ndumiriri ya macaka kuri cucu wa Joyce your neighbor uri ohurukite uri mundu gwitwo Charles wa Sabasaba ndigwa na ndumiriri cigano ni cia macaka na ni nyingi muno na pole sana ni aramatigitwo ni endwa ao wajuje wikuria kundu gwitagwo Githunguri wajuje wikuria gwitagwo Githunguri githiga Githunguri urajira tumukumia Yesu Kristo gakumira tumukumia hindi ciothe ukajira ni muratigirwo ni your brother in law ogwitwo Johnson Buruna ni ithe wa Joshua Joroge uria ni coordinator wa CMA Diocese ya Nairobi no kaja tugena muthenya mwega na nigakwira pole sana mundu gwitwo Joka wa Githunguri Davis nawe ni utigitwo ni one of your workers kana ni amwe mundu uyu wana kurutira wira gwitwo Sara Ng'endo na wakuria Kats Kinyozi kuria kundu gwitwo Githunguri no gakijira ngwire kana njuge family ya Sara Ng'endo pole ni sana mundu ngoda kugeithia ha ni mundu gwitwo Masha wa Amazing arajira geithia mamu wao nyina wa Masha kuria kurutagwo Gitige ni ndahota kugweta ritwa riri wega rimwe ni riathianga rihingicania ritagwo Gitige na mama Masha umenye ni ndegwire ni murehariria ni muroka gucererwo kanitha-ini wa Gitige Catholic ni mundu gwitwo ni bishop na kundi tugoka twina nginya andu angi ngukwira o tugithiagaga nigetha tukatunyitire jambe no gwitwo Masha wa Amazing na nywe atumia mugeterera bishop kumwena ucio wa Gitige Catholic Church bishop mwaidu kigeithia wera Jesu wina na kemathege wa kabiru ageithikire hau na kigocio wa mirinda kuona wanjira geithika muthuri na ningukwira geithika muthuri na geithio nginyirie kwi mundu gwitwo General Kabira umwire ni akirite muno tenda kuigwa mugambo wake makiria ni undu wa uria bururi ukihana umuthi de wika ningukwirite tugukora na Irwa Nyambura tukimuramura magatheti tondu Kamau wa Kang'ethe ni arathie mathiko ma Professor Ngugi Njoroge kuria mwena wa Subukia koguo umuthi tukimuramura tugicokereria tugukora na njamba ya wira igwitwo wa Irwa Nyambura ndugathi hara turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Niwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania ni karibu sana thiini wa tafarira ino ya Inoro Rucine ko ni ndu ranitana na yule kahinda ga kumuramura magatheti na kama kawaida ni rakiona mundu atwina yake muthenya wa muthenya ngukwirite kuma Rucine tukorona wa Irwa Nyambura jaba mohoro kuhana atia ni kwega muno uri okuo ni ndi okuo tumukumia Yesu Kristo tumukumia hindi ciothe unene wa Yesu uroka na njira ya Maria uroka ringi uroka ngoro-ini citu uroka ria gatatu na thigukunogia uroka ngoro-ini citu na reke ngwire atiriri mundu gwitwo wa Weru ni ndakenire muno hindi ria wokire Friday ria wokire ri ringi ni makenire na makihe very good review ya uria wekire na nikio ingiona kanya gothe ri ngagwita haho gacoka uhana atia ni nyihaga muno riria wanjita na ikoro no feedback yuma kuri mwiroreri ri ngakena ona makiria asante otherwise gutire na uru ngai no atumenyereire rukira kirangenia ri ngathitiri cikiririo horo wa deputy president ni mwari nake muthenya wa Sunday koguo maundu mamwe tuguko tukirora ni gutwira kana hi niguo wonire kana tiguo wonire no karibu sana asante sana reka tugire ngatheti-ini ya Daily Nation die 1990 kana wari muciare ndari muciare Friday yo nitwario gukuguo mitaani nitwemenyaga na niguo bururi wa Kenya wahurirwo na bomb ni miaka 25 27 years ago na niguo twahurirwo na bomb na bomb ni yatigire ni acenjirie murorere wa maundu guku bururi-ini wa Kenya tondu ni yatigire andu ingi magurarite na ingi makuite no undu ria ratuika riu tondu ni hindi turathi tukimenya maundu ri ati agacerwa itu kana ruhonge rwa ugacero rwa Kenya ni rwarite America atiriri ithue na Dar es Salaam twina thina no tuguthwo any time America ateke igino ndirakwira ndathoma rugano ruu rwandikitwo ni murata wako witagwo Kamore wa Maina na ruhana tari movie tondu ruroiga atiriri ati mutumia omwe warutaga wira wa kumanage hoteli icio ri aiguire andu making'ung'uana ati ni tuthie riu tukabo aigua ri
no kwaririe no gucaria acaririe mutigaire muthikafu munene retagwo Gitari Archbishop Gitari ari wa ICK akira Archbishop Gitari atiriri ndirari na andu marokite mukawa-ini maranjira ndiraigwa makiuga no Archbishop Gitari orio acaririe muite Vauro muite wakiri ndio ndari mubunge ndio ari mutongoria wa kiama gia Safina na ari active in politics muite nake ri akiona undu ucio ni muritu muno akira Archbishop Gitari atiriri tucarie mutumia ucio macaria mutumia ucio muite akiandika report yake kibokeke report ya mutumia ucio gikira report ya mutumia ucio mutumia ucio niwe werire muite atiriri ni gukorwo na bomu guku Nairobi ndino ni hindi ya wathani wa Moi na tigukuhende ni hindi ya wathani wa Moi no hindi yo report cia ugaceru ri ciugaga atiriri no tuhurwo no tungihurirwo Mombatha riu riria muite hindi yo andu a ugaceru makoragwo Nyati House riria muite athire na report ino akine munene wa ugaceru ni kumakamakire tondu report cia ciothe ri cionanagia turaguthwo Mombatha na riu ni tuona report ingi iria roiga twahota riu kuguthwo Mombatha na Nairobi hau ni ho erire andu a US no andu a US ri tondu rimwe matiendaga kwirwo ni tubururi tutu tunini ni mona ta turi anini ni maturingire itheru hindi riu andu ingi ni makiumire na ni twakiguthirwo na gugiciria riu ni marikinya handu na magaitwitikia ungiuria munini wa president ri angikwira hindi yo ni riria ruhonge rwa ugaceru rwari rwa ugaceru riu arega rutire arauga turahuthirwo kuhura page 4 na page 5 riu ni uhoro cio wa deputy president na ni wega gutariria tirugano ruru nduratwira atiriri wa Gachagua ti kwega na mukiria kiria kironeka mundu gwitwo Waweru wa Nyambura ni atiriri kuri andu mari arata a Gachagua muno na umagarurukite na guti kindu kiruta kugarurukwo ni andu makui niguo andu moi nginya gwaku thome andu moi nginya uria wiciragia andu moi maundu maku mothe macokete magakugaruruka ukoragwo ari ugwati muno nikio maretwo allies stand force hindi mwarimu wako wanjirire atiriri gutire mundu muru ta uria oi ni njegeke iriku itumaga otheke ndanyita tondu mundu ucio akui piu oi nginya bedroom oi ni hawegekagwo nio yatiriri ndui mugibanga umenya magibanga githurano ri ni maikaraga koguo ni moya ine nginya soft belly ni moya nginya hari ongiguthwo ngundi okire no menye riu andu aya ri tugiuka githurano ini ri ni mahuritwo muno na sociology twiraga atiriri riria muhuritwo ri ni munyitanaga kumaniriria na gwikirana urugari tondu ni mari heho-ini muno ndena kwirwo misery loves company exactly riu ndio ni manyita na riu riria mwi hamwe uguo ni mumburanagira tuthiri tareke tombe tuwe andu atatu meha maragwetwo ni ngariti ino umwe wa andu aria magarurukite Rigathi wa Gachagua ni mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki who dismissed Gachagua's one man one shilling as divisive agacoka ageka uguo ni urari na ruhonge rwa ugitiri na ruhonge rwa ugitiri ri rukoragwo ruri rwa bata bara-ini iria ikoragwo ngoro-ini ya Rigathi wa Gachagua bara ya njohi uguo riria uraigua ati njohi ni iracoka by and large aroiga ati ruhonge ruru no tongoria waruo niguo ruragonderera wira koguo riu gakora ha hena clash nene muno no ukaririkana atiriri aya eri he kindu mendaga he umwe watunyukithirio uyo giakeneo ni mendaga gituro giki eri haya ucio kirarumia Gachagua ri ni Kimani wa Icung'wa ni mutongoria wa ringi kuria mbunge ya bururi ni mbunge wa Kikuyu na niwe warehire riri kiugo kigite ngumo muno gitagwo the villager araiga atiriri the villager mantra is an obsession with tribe ni kindu kia ukabira ni kindu kia kuiganania na ruriri gia gwitwara he ruriri runa haya hagacoka hagoka mundu ungi uretwo wa Laikipia East Mwagiki Onjuri ndakwira interview iria mari nayo na Kamau haha yarutire maundu maingi muno yarutire maundu maingi muno na ni umwe wa maundu maria marara ndiraiguire marakaritie Rigathi Gachagua na njira nene riu ofisi ya Rigathi wa Gachagua ri ina maundu kenda ni maundu mariko maramurakaria mamwe ma maundu maria maramurakaria ni 15 no uria munene muno ni gukorwo igitharikirwo ni maabitha a DCI makienda kunyita athiriti a Gachagua nigetha mahungwo na maabitha anene muno ofisi niyo yake top
staff anene muno kuigua ati mundu niwe mutari wa maundu moteti secretary wa munini wa president akihungwo ona maundu macio hatirathie akoiga ati ginya riria President William Ruto na Uhuru Kenyatta mataiguanaga ona hanini matiakinyire handu ha gutumanira DCI. Haya undu ucio ngina baigire mukana wa kuhagurwo ucio wa kuhagurwo ni ona kuna ura tumaigue etari comfortable yani gite araikariro ndugikara na thayo undu wa gatatu ri ni kurugwo matua ma bata magituo bururi-ini being sidestepped agacoka akerwo atiriri niwe watongoragia riri maandamano na handu hau ri niho hakuite mburitatha ati maandamano maroneka ri gwatuika ni arakuruhanio namo mecire ni ma a Kenya ri mundu ria ni andu ethi mataiganire no tongoria wa thirikari ya President William Ruto no mecire ni ma President William Ruto ri gutire andu ethi me haha acha ni andu marageragia kumuhagura na andu aya kuringana na meciria make tondu ni ugite ni na wathikiriria uria munini wa president augire ri ripoti cia ugacero iria cia kinyeirio president ciugaga andu eri marageria kuhagura thirikari ni President Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua uguo niguo president etikitie na ndungimwira uhoro wa emergency. Haya na baithano iratira uhoro wa kwena mitego ya mbito kule State House na ya mbito ni deputy president na mitego ndire kindu yanyitiri Rigathi wa Gachagua gitetera raugire atiriri ati ni akirite mitego agicoka akigua atiriri Raila Odinga ri ni arari uhoro wa one man one vote na mwa one shilling one man one vote one shilling atondu ni tuiguithania ruthiomi ri mundu uyu oru wake wi keheria mitego ati nigetha ona macemania na president ri akahotaga kwira president one man one vote one shilling. Haya undu ucio ngi ni horo wiri riri ni kuratuika atiriri kwina attempted murder abduction and arrest of allies yeni arakiuga atiriri athiriti ake hakui Major Donk MP Gakuya ni manyititwo migwa ni marageretie kunyitwo migwate muthenya wa kiumia na magitunywo thimu ciao riu tha ici thimu ciao ri wahurira Gakuya agikorwo ndaroya ri kana agikorwo ni ari na gathire gaku na nduri urona ka M-Pesa handu ri ti kwenda gwake thimu ndari nayo niyo iro ni DCI arauga atiriri ni kwenda guthuthuria mamwe ma maundu maria me hau na Gachagua roiga ati othe manyitwo kiuria kiria marorio ri ni waguriire arurungani mai ogono wa maguriire ugakirwo ni go-sponsor. Haya namba 7 ndona kaundu tofauti Gachagua ofisi ya Gachagua ndirakena ni uria ofisi ya president Muhuru kuwira Uhuru Muigai wa Kenyatta iranyamario harassment of Uhuru Kenyatta rukiuria ni riri aratetera Uhuru Kenyatta niki tondu hau neho survival yake yote tiiri na tiga uguo utare niwe wamurumagia kwanja ruwe ni gibui no turerirwo ni njoho kirimu no kigitacenjagia meciria koguo riu mundu racenjia meciria angikorwo muthi ugakora rucio thiku ria ri ungiagucenjia meciria no korwo wikirimu tondu gikaria gitiki kianjia kuhia uga ni uguikarira exactly na ningi ndungingundia mai ucoke tuike we no kana amenye ati mundu uri ukuite rucio rwakwa niwe njoke ngutwethwo namba 8 ri delayed implementation of guaranteed minimum returns ziemare no yari riri mwiroreri ati angoni kahua kanyu mugikendia hebe ciria mwicua ni mukarihwo over and above ria gakaima na kuria nja tarwa kahua karaimba kilo 1 ciringi mwiro kahua kariuma ga ciringi murimi othe ni ari heo ciringi 100 per kilo for example kana gakendio America na kendio 70 no nginya muheo icio thiti mbeca irabatarania ni mbeca irabatarania na mbeca ici tikoretwo cigikinyio no ririkane erire aikaria gitaru gia gatagatiri in fact ni ndirikanaga kwari mweri-ini wa ikumi hau uguo mwaka wa 2022 mathurwo augire mambo ni matatu na ninaanza Januari hii na akiuga ena mieri 3 ya kuhingia wira ucio kuma hindi iyo ikoretwo riu shifting goalposts ya kuga ati ni tukuhingia maundu morimi no amuthikiriria roiga he handu gioko kiumbikite maundu maria njagirire gukinyaniria andu ni mehirie ni kuga atiriri ni gieka Biblia chini
haya tuthie no marathie na mbere na ciraniro tuthie page 9 page 9 ni story kiria point 9 ni riri villager Monica being dismissed as primitive kugate their villager atudio koneka tari ucenji ti ucenji tene kindu gitari kiega athungu moka matuonagia maundu maito niki ni moru matuonagia atiane mondo tuonagia ni ucenji jigwa kwera gwate kindu primitive na gikuyu ni kuga atia wagirire mucenji ri atire umanire na kiugo change ati you're not changing uraikara uria woi so we mucenji riu deputy president kuga ni villager ikoneka tari undu utagikenererwo ni kumuhuthia ideally na kumunyarara na in fact amweri mamwitaga deputy president wa munyororo niko riu nona ni na kuri imite ni nyiri he amwe mamwitaga deputy president wa hirikano riu na maundu maya mothe ri matiraugo ni andu akunene maraugo ni andu aguku gwitu riu amwe mamukuhiriirie riu akoiga atiri maundu maya mothe maturanirwo hamwe ni makunjagithiria number 10 frustration in running of UDA as deputy party leader is not consulted on key changes taru ni gukutugithi page 5 na 6 na 7 ni gukuonia ati deputy uyu malala kieherio ri derirwo ati haragiria guthi mucemanio akiro mucemanio thirire tene na manara ndari wira haragiria guthi mucemanio thainya cia rucine akiro mucemanio rikire thaa 11 cia rucine na twahe mundu gwitwo Hassan Omar arugamirire imagine ati we Friday ukigeithia mwiroreri marara ni inukite Friday rucine gwikirwo mucemanio no habatanire mucemanio ucio watabanirio ni gavana wa kiria wake Cecily umuthi dina Cecily hena Cecily niwe ari chairman wa kiama kia UDA andu aibu majira mamwita wa Karinda haya tuthie page 11 page 11 number top 11 phone taps and other privacy intrusions Rekuga thimu cio nira tapo ati he mundu reke ngwire the audacity ya tapo thimu ya deputy president ati riu wikirite tunyamu twa guthikiria deputy president ati ya rira uguo ugathikiriria no na angikuhurira ta riu angikuhurira riu we no wambiriria kurumirirwo na ringi arakuhuragira gukugeithia ukambiriria kurumirirwo munene ndugakihurira haya page 12 page 12 story kiria number 12 sorry that page andwa sabotaging his war on alcoholism kurachika ati bara ya Gachagua ya kuhura na njohi njuru ri nira ingiriro nira thogwo ini haya undu ucio na njohi gacoka nginya gwake mathira ana nikio ni urona arimwe nikio mataraiguana nginya na mubunge wake ni augite maabitha aruhongerwa wathani nio marahotomia njohi ukona maundu maya mothe ri ni arorota kindiki na akorota abunge oguo haya number 12 iratira number 13 iratira sponsored land grabs in Mount Kenya ati migunda ni royo ni arakiugire ati he mugunda wa mutigaire ya thamagugu haha muthaiga no kamakiria ma 90 na ndigwa family yo nirarekereria ndumiri irarekererio muthe ruo Mrs Magogo ni yekora kirekereria report yo ina guciria ni kumugucia aikoro nima mugunda wake ni uraiywo ri ni kumugucia kiundu-ini gitari kiega tondu Mark Waters ni tondu ni mutumia mukuru muno thaa ici agire gukorwo na hando ikarite thia kiria tuinde aikare na thayo matiko maria Ngai akumuhe muthuri wake agitangika akirwirira wiathi na nona gwite guthunguri guti andu amarika maitu guci mundu toi Magugu Magugu kite kanya gucera thukuru ya nyuka tari horo munene maundu macio mothe mahanikite atha Kenya jui ora utikire thukuru itaritio nake haria gathanji itagwo AK Magugu primary school iperforma gatia ndirigite guthia hau no njurie mwarimu wakwa wa tene wetagwo Edward Mukei Mukora tondu gwake ni opposite kana njoka Githunguri Dairies hau mundu uyu uri performa gatire kana ikei Magugu ni ikaga wega ndoga thaje haya tuthie number 14 scandalizing of his children's businesses Sunday mwari kuria kundu gwitwo ndio mwaragia na deputy president ri niguo twikaga kwi wira wa hinguro no ni ciana ciake cia hingura tiwe no riu ri associate nake na he gitumi ni deliberate no riu ri na amenya kiuria kiria kioragio ni riri mwana no akihote ku renovate mukawa wa makiria ma milioni 100 gioko kiumite hati kia muthe but of course riri ni njagi gukua murigo wa ciana ciakwa
niona kiria kiangenirie ri ni macokio make matiriri ona tugicemania na inyuĩ ri ndari na indo ndinathũkũma negete kia DP. In fact ugaga atiriri ona amwe aria maranuma tha ici ni nie ndamaheire mbeca cia campaign uguo matikanjie kuga ati mamenya ndi mutongu tha ici. Haya, number 15. Number 15, president seen as not protecting him from attacks. Ati gukoreka ta president ataramu support. Tanto the page 7 utuguthi nigetha turiki horo cio wa deputy president. Yes. Riu ri deputy president ni aigire ginya kwina mibango ya kuhanda ta ginya ona tiga ko impeach ginya no oragwo. Eni. Na horo cio ni muritu muno ni sensational. Na kiria wikite ni riri ni guyutaririo ratariria haria president William Ruto na Rigathi wa Gachagua makinyanite. In fact andu maraiga atiriri koratikiri atiriri the argument by strategists is that the relationship between Dr. Ruto and Mr. Gachagua is beyond repair. President ekire oguo riria ahagurire ndundu ya ma minister muthenya ucio either muthenya ucio kana muthenya uria warumirire ni acemanirie na atongoria a gitaru gia gatagati na munini wa president ndariho akimera atiriri ni ararehe Raila Odinga thirikari-ini akimatariria itumi na hau ni ho amerire atiriri matiraiguana na munini wake. Yani macemanirie onduraigwo nginya mubunge wa Nyeri town akiuga riu ri andu aria metagwo political strategist maratwira atiriri haha. They told the nation that Mr. Gachagua was out to seek public sympathy by portraying himself as a victim of political persecution. Ugo ni kugatia. Kugatiriri. Uka retreat. Kuri andu anyu. Na niguo andu othe mekaga. Uka retreat kuri andu anyu, ukamera andu aitu. Andu aitu thai. Andu aitu thai ri akeri. Ni mwakiona uria maranjika. Ni muona uria maranjika. Na maranjika maundu maya mothe. Tondu wa kumutetera. Na kaundu kau ri ni karatuma Gachagua onekane ta miri yake gitaru-ini gia gatagati irambiriria gutherema. Haya, kiuria kingi kirerwo ha gatheti-ini no page no iraigai riga atiriri udumwe andu mareka nigetha mone tondu maronio kumweheria ni gugutuma yake makiria tegure maraiga Dr. Ruto's strategists are also said to have advised against impeachment. Yes. Matika mweheria as he could use this to rally the populous Mount Kenya region against the president. Eni ungimuhamurithia tha ici ri gitaru gia gatagati gia kiona ta kiehera thirikari-ini tondu andu aria me thirikari-ini kahinda-ini aria maramurirwo ona mangihitukio wa marora gitaru gia gatagati gitingi tie ingi mangikorwo na witikiriku wa gitaru gia gatagati na invest mwihoko hario atindo mahuranire matanya ma gitaru giki. Do you know what they are going to do instead of impeaching him? They are toying with the idea of completely sidelining him in the running of the government. Ni tondu ni maramenya atiriri mundu uyu kiria ari na kiori na kiria angihota guthiminda no uritu wake gitaru-ini gia gatagati. Uguo president agiuga a risk augia atiriri ni sawa reke ndimutigire maundu mau akihangania na gitaru giake gia gatagati no thirikari-ini ndagakorwo na kaundu arahutania nako. One of the things they are doing muhuthu kumanage urashiraga muno none of the things they are doing it is to kweheria andu aria close allies togo Malala arari wa Gachagua agaikio ja ameja donki kwaje gweraiga no one consulted me on the ouster of Cleophas Malala. They evicted him at 5 a.m. Ndirakwira ugioka kugeithia mwiroreri haha rucini marara ni nukite na Gachagua ndoi riu ni kumusai ucio ri kuratuikaga marara ri ni kurari kana mubango wariho wa kurehe guthathaura uritu wa giturwa kia munini wa mutongoria wa kia mathini wa UDA marara kuratuika ni ahingicaga mubango ucio muno na niwe wa insistaga gukorwo na deputy party leader omwe riu ucio nona ni areheririo hena Gakuya na Meja Dong aria maraikara magika atia makihamurithio riu hena undu ungi arauga atiriri he muteithiriria wa president uikaraga akihuragira ambunge agitaru gia gatagati eni makero tutigakuone na munini wa president nikiona munini wa president akoragwo na mubunge umwe na MCA igana rimwe no aroiga atiri nikaba gukorwo na MCA igana rimwe tondu acio nio mena touch ya ground acio nio magikwira ground ihana ate mubunge ndagikwira. Haya turikane ndecio cia Gachagua
how kando ni ukuona kirekererwo why hundreds of petitions against cabinet nominees were thrown out. Yes. Ando ni merito matume maoni mao na matume itumie ciria cingituma andu aya mamuritwo ni president matuike ma ministers. Ni kira kia ndakaria ri ni ati turatumaga petitions stagihitika kiwatho. Amwe maraigaga atiri handu ha kuruma gatheti iratariria kaiga atiriri ati the hundreds of petitions opposing nomination of cabinet secretaries nominees were rejected because some contained insults. Yes. While other members of public were asking for jobs. I am qualified for this job of CS. I understand economics better and will be glad if you can consider me for the position. Hado ha uge kideke kana duale kana heo wira muna ni tondu wa itumici na ici ni ona kire kia ndakaria muno ri ni tondu he mundu umwe uraigete atiriri. Imagine tathikiriria another person raised an issue about one nominee for a powerful position. Yes. Stating that the individual during his time as a class representative at the university denied other students an opportunity to cheat in the exams. Ati kire kiratuma urege ngania nitugenenie nigethe heo ira CS ri nitondu ati tithia twathomaga na we university ri ni ndagiririe muiye kigeranio tondu ndari prefect uigerereki wakwa. Now, utajere kugiria heo wira atia. Riu niguo ngwiciria kira twagereire gwika ai ni gubundithia andu uria memorandum ici ciagereire kwandikwo tondu tigacio maundu maya fani ri he angi marari na memorandum cie no ritu no stirari na affidavit. Umenye ugenda gutwa na ngwira a Kenya uikana igwa wa irwa nyambura ni appointwo atuike minister kana atuike kina na nduri na wedi wake atuike minister uthie kwe wakiri usaine affidavit na wandike na attach ginya evidence. Yes. Ndogithi kuga ati waweru ni muici. Ndogithi kuga ni muici atari evidence. Ati waweru ni mungumania na nduri na evidence. Koguo ugitwara petition wagire gutwara ina evidence ira yagirire. Nuri kimwe nyinge irateanirwo no ira no rito ni irekirwo atiriri waweru ni iratuirwo in form of a question ukerwa atiriri we nominee ekiria kire reason mundu muna na kuratika tubesha tuna ni urite kana ni wikite ona icio ni iroririo. By and large andu aria maratumire petition ni 1368 na gatagati ka acio 157 maraikirie ciao na njira ya email. Tucoke page 6. Page 6 turerwa atiriri kwina riboti ikoretwo igithuthuria uici na wanangi wa mbeca na uitagi wa mbeca na uthukangia wa mbeca kuria ka City Hall kana guku county ya Nairobi. No ru riboti ukuratika ona yarehwo ni mundu raitagwo Imwatoka akoragwo eki akoragwo mutongoria wa kamiti ya ICT na ni MCA wa Makongeni bunge-ini ya ni mundu wenguma muno guku Imwatoka. Is a very influential person. Very influential person. Ru kuratika ati riboti ira marathondekete maria 13 ri iroragia ciuria nyingi muno cige nginya kwa KRA nginya horo wa uria mbeca cia huthirirwo na uria NMS yarutaga wira riboti ukuratika nduikaine kuri eri na ndironekana kuri eri na maroiga atiriri ona gutiri na dalili kira kiramakia nduri cia kumiona kira kiramakania ri ni atiriri ati riboti ino ngihiti erekererio ituike public ri ni ko involve andu ingi muno na ni gutuma andu ingi muno maigwe ni guthukiria andu ingiritwa. Riu mundu ungi mumemba wa kamiti no itago Frederick Jogu aroiga atiriri ni gusabotajo marasabotajirwo gutigirira ati wira wao ndunakinyanira uria kwagirira. Kiria kirandura ndita mu Kenya ri ni ati mbeca iria huthikire ni kamiti no irarutaga wira guku Nairobi na nja wa Nairobi ni irathia nginya na kurenja kungania mawoni na guikara handu keheri-ini ihithite ikio ya mawoni no mawoni mau matigukinyira muingi. Na umenye City Hall ni kwaheire riria gwatharikirwo. Haya tuthie page 10. Tuthie page 10. Page 10 hena uhoro ramakia wi kambuni ya wendia wa migunda ti wendia wa migunda wendia wa manyumba itagwo Wilson. Yes. Wilson ri mwene ene Wilson ri ni matwaranite igoti-ini ni undu wa uhoro wa mbeca ciao iria cie bengi na ni mbeca nyingi kurachika bengi ya itagwo Stanbic account imwe ina 839 million. Ndirakwira mbeca icio ri nicio iratuma Egidio Kinyanjui ni ndimuwe na Victor Cosmas Muasia anio ene kambuni yo no ni matwaranite tondu Muasia ri ndarenda ni atunyete Kinyanjui kanyaga gukorwo signatory na menya Kinyanjui araiga atiriri mangihitia matwarane ciro uthio urituhite ri kwina nyumba matarikitie cia andu na menya ni ndo kanyumba ni andu agwa kanyumba uguo ni gitagwo off plan kana off plan area ukagwa kare heto heza kidogo ni bega thina gwa kaire bega thina mbere na gwakwo uki haha ri uri horo kurumirirwo tondu wi igoti-ini ri terero igoti ri kuga no
bilioni 2 mbeca nyingĩ tũrũgame page 12 hanini kũrũgama tũtigũikara mũndũ gwĩtwo Wawerũ rĩ kwĩna kĩndũ andũ nĩ manjĩtie kũigithia na kĩndũ kĩtwo money market funds na nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ gũkũ nĩkuo mbia irĩ money market funds mũndũ agetigĩre kũigĩrĩra money market funds kĩndũ kĩrĩa tu mũndũ arerwo nĩ kũigĩrĩra kũndũ through the agency na andũ arĩa mahetwo marũa nĩ thirikari CMA kĩrĩa yagĩrĩire gwĩka rĩ rĩrĩa yona ũndũ ta ũyũ atĩ andũ nĩ maratwara mbeca ciao kũndũ gũkũ kĩrĩa yagĩrĩire gwĩka rĩu nĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthomithia andũ Idhini tuyaga mweke tukaiya mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho. No witũ nĩ andĩkirwo kũrĩa Inoro FM. Nĩ witũ, ino is our colleague now. Nĩ tũmwĩtaga rĩu agoka haha agathomithia andũ horo wa why should we invest in money market tondũ nĩkuo mbeca irĩ na nĩkuo kũndũ kũrĩa ũngĩhota gwĩka ũndũ. Ta rĩu ndĩrigua atĩrĩrĩ kwĩna andũ marahe mũndũ up to 16 to 18%. Ta imagine ũigĩrĩire milioni 1 rĩu na ngiri igana rĩa 80. Ici rĩ ici ndigithagia na rĩrĩ na mwĩra citagwo government bonds. Bonds na treasury bonds. Treasury bonds. Icio rĩ ũndikane tũrĩrĩkia na katuni icio gatari horo mwega. Horo mwega. Tũthiĩte nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie ngathĩti ĩno. Tũthiĩte. Tatũrũgame page 17 he kaũndũ ndona gegie president na ndĩkandigithia nĩkĩ gĩatũma makauge ũguo magete ũguo ini gwĩkaga ũguo president athurwo rĩ he kũrĩa acagũraga ta gĩtugĩ gĩake gĩa kũrutĩra wĩra na center of power na kũu rĩ wa mbere president akwendagĩra rĩrĩ tondũ wa mbere gũtirĩ maũndũ maya ma tapping betĩkĩtie nginya gũkũ thingira wa iregi he maũndũ president atangĩarĩria kũu ona tigo ndererirwo atĩrĩrĩ ona president ona ikono urehagirwo intelligence ya andũ arĩa ngiri ona nĩ wĩkagwo intelligence ereke ngui koguo mũndũ rokorwo na hinya mũingĩ mũno nĩ mũnene wa intelligence atĩrĩrĩ ona makĩgucia Raila thirikari-inĩ rĩ mĩario ĩyo tagĩtabanirio haha mathire Uganda hĩndĩ atwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ Ruto rĩ athiĩte gũcerera Museveni nake Raila Odinga athiaga shughuli ciake ũguo agĩciria atonye na nĩ wonire atĩrĩrĩ na mena Museveni rĩ mateingĩrire thingira-inĩ wa iregi marageria nja marũgamĩte ni magĩka atĩ ng'ombe thigari ciao ikoragwo cigĩtwo kũraihu kũu ũguo ũkaheo kamũtĩ gaku na ũyũ gake na ng'ombe mwĩroreire ũguo kumbe nĩ gĩtama mũrarĩra mũgĩcoka gũkũ ũiguaga makĩrana my brother William Ruto and I have decided we are going to work together. Kogo ule twiragwo ukiona via elea riu president ri atuite center of power yake ri ni kuria Kilgoris uguo tundu turia tuothe twabata na thiri nene thirikari-inĩ cikiarirwo ri waigua nĩ mathiĩ Kilgoris ukamenya he kiũndũ gĩkumĩra haha riu Kilgoris Wawerũ reke ngwĩre harĩa hena ki na nĩho ngwenda Kenya manyite nĩ arĩ kamũgũnda kanini ka ĩka 900 kamũgũnda kanini ũguo ka ĩka 900 na nĩkuo athiaga na gacoka agathiĩ kanitha umenye moyo ikaraga mũgũnda wa ĩka 2,300 kũrĩa Kabarak no nake Ruto ena kamũgũnda o kanini we ka ĩka 900 ĩni gũkũ na tondũ nĩ ndaingĩra no nĩ ndakuhĩrĩria gũkoragwo na kũndũ gwĩtagwo Enosaeng kũu rĩ nĩkuo gwa Stephen Leto nĩ mĩena ĩyo hai tareke tũrũgame oho nona kamũgũnda ka ĩka 900 rĩ nĩkuo athiaga na agacoka agathiĩ kanitha ndio kũrĩ na maandamano ma Gen Z kũrahiũhĩte rĩ athiaga kanitha na ndũngĩmenya tondũ nĩ amenyerire andũ a kũu rĩ na athiaga kanitha kawaida na the locality kanyumba ka mũciĩta gaka kĩrĩa gekaga rĩ gakũheaga kanya ga gũthondeka mĩbango yaku na no kũ gakoragwo ge kũndũ gwaku gwa gũikĩria ukamba ũgathiĩ ũgaikara kũnene na andũ wĩ wika ũgaikĩria idea ya man cave rĩu ĩno nĩyo man cave ya president William anga mũndũ mene kwenda handũ safe ĩni rĩu no tũhote kũgũrwo na gakuota rĩu tigo ndagio nĩ milioni 900 ĩka umenye moyo ikaraga wa 2,300 acres Kabarak nĩ egũtũrathima we ũngĩheo gaku ngĩenda gakorwo geko niĩ no nyende gũikara Nyĩrĩ Embu kana Laikipia kũu nĩ kwega kũritaya ũrĩa ũngĩrwo ritaya ũrĩa ũngĩenda kũritayĩra kũrĩ Nyĩrĩ Embu kana Laikipia na Laikipia mũno nĩ mĩena ya Nanyuki ũguo as opposed ya na kũrĩa Rumuruti ingĩendana na gũkũ ũguo Nanyuki ona Naikuru hĩndĩ ya barabara ĩno ĩrĩrĩke tuĩke nduo-rĩ nĩ ndĩnjiguaga kaũndũ gakorwo kega ka Naikuru we niĩ rĩ kana Malindi niĩ ndiendete gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũcio
niki we ni umenyerete heho kaman cave gakwa ri ingiendaga korwo handu hetagwo Nairutia ndahona njira ya guthi muiga Nairutia kaman cave gakwa kangikorwo hau na nie gakwa ingienda goke tene to ndikari taya ndanyita ndire mukivu nie ndikari taya so ingienda goke tene gakoragwo ni koma fichoni very good ngithie kwarira gitama giakwa ri ngeta andu eri atatu uguo amera tunapanga mambo namna gani kama wewe jira gatiriri ukarabati kidogo hapa na ukora kidogo Tujitwendi ni kule flori wa Bangladesh Bangladesh ni kuranyitanire kidogo ati kidogo ni bio tondu nginya prime minister ni arehereire na bugera chokera ateririo he kindu ndiranoti na ni ngwenda tunyite anake aria marari a university marathire thaka muciĩ wĩtagwo thaka kana thaka nĩo marari barabara no mundu ratigirwo na kinuku ni mbiraru ni tondu wa riri marakiuga maraugire uyu ri matiramwenda athie ri andu aria matigagwo hindi ciothe ni mbiraru ona guku ri for example gwĩragwo Ruto must go angithie ri ni mbiraru ingioya Raila Odinga ri kiria giatumire aiguithie arumiriri akia kiama kia ODM maingire thirikari-ini ni kumera merire atiriri Ruto athie mutigeciria ati the next best alternative ni njega tondu amerire atiriri Ruto angithie hena uritu muno Gachagua etikirio athane niguo amerire kuga kimera atiriri Ruto athie andu aria makaingira ni biraru moya maundu meri mekikaga wa mbere ni guteaniria gatiba itagwo riri dismissing suspend the constitution mugateaniria gatiba wa keri mutimenyaga utongoria wao gathirari taru bururi wa Burkina Faso ri traore ya 2022 mweri we 8 ona umuthi ukaidoni akihingura fegi na merire atiriri serikali ya mpito no ri mupito ucio ndukoragwo we defined no tupite miaka 10 no tupite miaka 20 na kaundu kangi ndironire kegi uhoro wa maundu ma megi uhoro wa biraru taru no na arekire ati arathire aramaruta nginya umenya mahuthagira Central Bank ya West Africa ndikaita una or something mamio yari riu arenda kumeheria na irahingũrio bangi yake na riu maundu macio mothe areka ri matire na muthurimi gutire mundu ungiuria na gutire mundu aroria ni aikara thi eciria ati uyu niguo ndu mwe tondu menya gatiba ni suspend gatiba ya ndo andu mekaga uguo matimenyaga uritu wa Ruto must go tondu Ruto must go ni kuga biraru mangegira ma suspend gatiba ri ni kuga tutire na bunge tutire na magavana ngido nona marachukire maradis of parliament Bangladesh gutire na bunge gutire na magavana gutire na atongoria nothing tani tugethie page 15 ye tuyithania na katuni uhoro cio wa Bangladesh tondu katuni ri Gen Z ya studio ya kimaka Gen Z tarugo kule Gen Z ikaga oguo ona tukimenyitaga mbaru ri that is one thing magereire kumenya maundu factual biraru we will tell them the truth and make decision when the biraru chaingira maundu maya makuga ati maundu mbere ya matua matuitwo ni turamba guthie bunge no uthie igoti-ini no uthie ku maundu macio mothe suspended ona internet ino twite ya nayo no ithario no ithario na gutire kundu tungithie guthitanga tarara ma president maigana na hadi ona ma president matatu ma Africa na maya ni umoe umwe nowe tutekugweta wi haria thutha wihithite kidogo no he uyu urona uyu ri na ndirarigwa atiri niki giatuma giti giake kirege gwikirwo marangi ma kiria ma kuria ari kiria gwigikite ri ni arahura thimu uyu ri arahura thimu gitikira ni giake arahura thimu giki ni giake tondu ni urona niki ni koiro ye hau na ni koiro ya thitima na ndahuthira generator na generator ni njakie kare ni iriganagia mundu uhoro wa comrade arafu uri na gakoiro gaka comrades no maririkane gakoiro gaka ni kuga atia na kana kange gakoragwo gagathiũrũrĩ gaikagio kajagi-inĩ kawathomeire ku ndigukwĩra kuga kiri gwa itonga ni kuria twathomeire twakĩhũthagĩra thitobu ũngĩthiĩ ha Stella Winja kana hall 2 rĩ ndĩkwĩra maũndũ ta maya tangĩkorwo nĩ macenjirie to nĩ tene ithuĩ rĩ tũrĩa maĩ na njagi
Kuthithio guo. Na gathagiri gatito kuhura na mai. Ni inyu andu akoiro ri. Toria comrades atiga tongeria comrades agoko ahaha ri ni megukwira ni mona kaundu ta gaka. Ru no he president urahura thimo na president yo ndikumuhitha ritwa ni ngumwita etagwo Tinubu ri ni president wa bururi yo wina rangi wa white na green. Yes, wa Nigeria. Nake we haria gakona-ini ri ni uri kona ng'ombe cina hia nyingi. Yes. Nikuo wanjira gwathietwo ni president na mundu gwitwo Raila Odinga. Exactly. Nake uri we haria thutha tutarerwo no ri mwira uri tondu ni arona ri uri we haria thutha ni mumui. Ucio tutikurigwo muno. No na kiria kirangenia muno ri ni rangi wa generator. No na rangi wa generator. Na ndikiga tuma Museveni aheo rangi wa yellow. Tondu ucio niguo no nake ni endete rangi wa yellow muno. Na kiga tuma uri ungi wina haria thutha ri ekirwo kamurengeti handu ha gwikirwo rangi wa tondu ucio ri ucio ni kaunda. Ni kaunda ekirite. Riu gaka ka generator ni ka rangi wa yellow na wothe wagithagathagwo kiria kiratuma Tinubu ahure thimo Bangladesh yumite uguo ni kuga ati ora ndirahura Bangladesh arahurira aratake araho akimoragia akimeraga uria mururungano wa Bangladesh uratumagira kiria kiona kihiuhe. Riu maundu maya mothe matirakirwo moimite generator ine ti Gen Z. Generator no uge ni gen. No uge ni gen. Ino ima gen. Niturekiria hau tucokere na ngatheti ya The Standard. Good morning na thengi muno waweru. Asante sana. Ni wagutucokere ni wagututwara break. Aya. Tugathi haraya turacokeria na ngatheti ya The Standard. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ tukimuramura ngatheti njirere yothe ratamukira nayo. Karibu sana tuingire ngatheti-ini ya The Standard. Ni tonjuraga wa githijira twina mundu gwitwo Waĩrũ wa Nyambura. Waĩrũ he mundu anjira rangi ucio wa generator ri it is significantly saying where the protest started. Exactly. Haya ungiagacoka kanjira atiriri ni akena muno nire twamuramura ngatheti haya ati hindi ingi gwithi kuria deputy president ciuria ri wetia kumutindika muno ndakeandike muno kengwire no ngia kumutindika andu aya no mangikwira no waruta wira wa wana by the niguo niyo mangikwira no waruta wira wa wana riu wega ni atia kabothi umutindike acokie kana arege ugage atiriri ni ndageririe ona he kindu ndironire ona mundu othe enda gutuika mutongoria ihinda-ini riri eharirie kuria ciuria ndito muno no ri kiria tongoria itumekite ri gwiciria ni tondu wa githagathago giki ri nikimekirite guoya muno bara ici cia President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni cimekirite guoya muno. Mundu ndoi ukurugama na mwena uriku arafu uteti uracenjia na ihenya muno ndui wahota kwihanda na umuthi ucio maundu makugaruruke. Nituthie ngatheti ya The Standard turete tutongoria ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Standard iroiga shillings 10 billion club ati ndundu ino ya ma ministry ina utonga wa ciringi bilioni 10 no riu ingetheirwo ni wira muritu muno makiria wa gucokia bururi haria president augite angenda kutwara hindire atuhoyaga kura. Kiria kirorio ri niki kingituma ukorwo wina utonga wa makiria ma milioni 100 ucoke wende kawira ka milioni 1 what is the problem? Niki kara understand how Waweru niki what don't I understand? Mori yori maroiga atiriri ati marenda gutungatira bururi no kaingire thiini wa githomo kia uteti twiragwo atiriri maundu ni mere he aria ngorotheru na ngorotheru magucagiririo hari utungata wa muingi no aingire ni aria magucagiririo ni wendi wa kugitira utonga wao na kuandandura tondu atongoria ri kwanja njiguaga atiriri ati mundu athondeka ciringi milioni 1 ri maitho ni mahingukaga gukira mundu wa 1,000 mahinguka ukona atiriri ai anga no nyende gukorwo na igiri imwe yakwa ingi ya rucio rwakwa wone yo ya rucio rwaku ukona atiriri ai anga no nyende ingi ya rucio rwakwa na ya ciana ciakwa nona riu mathia magiciragia uguo wakinya ciana ciakwa ningo kaiga ya kana ya andu aitu ya ruriri angarutio kaga kaingi
Atunge tuthi page 5 ciuria iroria ciĩgiĩ ũhoro wa andũ aya tanyonia the issues hau kĩanda na nĩ ciũria nditũ mũno. Ici nĩ ciũria nditũ cireyũrio na mwĩrori nĩ njoni ũreyũrio ũhoro wa rĩrĩ mamĩnĩsta maya maracokirio mabutĩtwo wĩra rĩ kũrathiĩ atĩa ta njĩra nĩkĩ kĩragia Kenya kĩrĩa gwĩkĩte rĩ he andũ mathiĩte igoti-inĩ marenda rĩrĩ wa mbere igoti rĩtwĩre atĩrĩrĩ kana president no amũre mũndũ abutĩte wĩra gĩturwa-inĩ kĩa minister. Haya kĩũria kĩngĩ kũ dismiss rĩ nĩ tofauti na gũ sack. Exactly. Na mũndũ na ciũria ndĩreyũria rĩ mũndũ ũcio wa nigetha afunje kamĩtĩ yake kana nduthi yake ya minister rĩ andũ aya nĩ magereirio the due process ya gũbutwo. Gũtirĩ due process Njoroge gũtikoragwo yakwa wamũrĩtwo ta CS gũkoragwo na due process ya gũkwamũra no gũgũbuta rĩ nĩ wendi wa president. Na njiguaga atĩ ũgĩthiĩ gũcoya-inĩ ũcainaga marũa merĩ. Ĩni rĩmwe rĩkandĩkwo date rĩmwe rĩandĩkagwo ũcainaga rĩgekĩrwo date rĩu ndikoragwo rĩrĩa mũthenya ũrĩa waheo wĩra. Ukoragwo na rĩngĩ ũcainaga na no nginya ũcaine ũgacaina no hatikoragwo na date. Rĩu ĩkĩragwo nĩ mũkwa date ĩkĩragwo nĩ mũkwa ĩkĩragwo nĩ mũthenya ũrĩa ũgabutwo nĩguo rĩandĩkagwo. Kugo na ndũgũtinda atĩ ũkĩretwarirwo caine. Ĩni rĩu already nĩ ũcainĩte. Ĩni ũikarĩte handũ kamũkawa-inĩ wĩna federaja ũiguaga ukera wĩita hebu niweke news hapo tuone news uko na breaking news mohoro ma hinahi Waweru wa Nyambura gũtigithio wĩra ndudu ya ma minister koinũkio wona ti gũbutwo nĩ koinũkio Rukeroria atĩrĩrĩ if president can nominate and appoint a member of cabinet after dismissal mũndũ wanabutwo wĩra rĩ kana mũndũ wa inũkio rĩ no acokio wĩra. Arabu rĩu hena kĩũria kĩngĩ kĩritaritũ kĩrĩa tũrerwo igoti-inĩ rĩagĩrĩire gũtũcokeria kana abunge nĩ magĩrĩire kwamũrwo ta minister. We wathire ũkĩra andũ a Gĩthũngũri kana thiĩ njĩre andũ arĩ Muru mareke tũhũthĩra arĩa meho Kandara ũthiĩ Kandara ũhorie andũ wĩra ũthiĩ Elgeyo Marakwet ũmorie wĩra wa Senator ũthiĩ Garissa town ũmorie wĩra wa MP ũthiĩ kũrĩa Ugunja ũrie wĩra wa MP ũcoke ũtiganĩrie wĩra ũcio woe gĩturwa kĩa minister. Andũ arĩa magũthurire tondũ nĩ mona wĩna ũhoti wa gũtuĩka MP. Na tiga ũguo we nĩwe wathire ũkĩmera ndwamoretie wĩra wa CS. Ateti makoragwo mebanĩ nĩ matũhenagia atĩrĩrĩ atĩ nĩ andũ mokire makĩnjũria kana nĩ ngwendaga maheni ũtirĩ we nĩwe ũthiaga gwetha wĩra rĩu we nĩwe wathire ũgĩetha wĩra ũretĩkĩra wĩra ũngĩ nĩkĩ rĩu nĩguo igoti-inĩ gĩũria gĩkĩ rĩ kĩgakorwo gĩ very very consequential. Haya kĩũria kĩngĩ kĩrorio kana kũ-nominate 2 MPs from opposition. Ĩni we rĩ wĩ mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya bũrũri na no gĩkorwo gĩka check and balance. Ĩni no ũkĩre mũkĩra ũyũ ũngĩ is it legal? Exactly. Kĩũria kĩu gĩgakorwo gĩ kĩega mũno whether the opposition can be the executive. Imagine Opiyo Wandayi, Mudogoto John Ibadi, Hassan Joho, na Ambeta Oparanya, na Orioge, Hema Damura Okiri Attorney General. No tuage kumutana tamuteti. Haya ari. Ine rudia do imagine it's a cabinet sitting. Oria ne Joho. Kama wajiraga atanipa nini huyo haria hena Badi na hena Oria. Is it legal? Joho agika campaign he kiuria oragia agikangenia muno. Haya watu wa Mombasa ni waulize kati ya Mkuno na Mkunani nani mla raha? Mimi ndo kuria kosti wamenyereta ukuna nazi na nazi ru ni coconut he uria uka guthogera uguo tondu kiria gi thiini nikio gikoragwo na cama wa kuria uri urathwa mnazi na nani mlaraha. Haya hele girorio if Kindiki should bear the responsibility for the police misconduct during the protests. Kindiki agigakinya gufutwo ri andu ta 20 ni makuite tondu acio angire macokire gukua aumite wira-ini aria makuire riria ari wira-ini ri tondu niwe wari murugamiriri wa ruhonge ruru ni agirire gukuithio murigo ona gutuika riria arari haria mbere ya bunge ya kamite ya bunge ri aroigire ndagirire gukuithio murigo tondu wari we ndaheaga borithi watho imwe kwa imwe.
no atire Julia Waweru tondu giki nikiuria akenya na megutugo ndinge makiuria na niwe utinda gukorindini cia bunge na kinakiri. Is our police department independent? Kiwatho on paper. Yes. No in operation ndigwiciria ni makoragwo meke. We he kiuria nawe itengwenda gukuria. Ni kiuria kiriko kiragukenirie uthurimi-ini wa andu aya. Ndio maroragia ciuria. Nderoreire wega ri, nderoreire ya Joho. To ndari na interest. Ndenda kuigua Joho na kati ya mkunwa. Ona ndoririe kiu. Ni heria ndiguria kiuria horo wa nginya uria guteithia andu ra mategaga thamaki. Ni oririo ni kiuria ni Mishimboko. Na hindi yoragio ri hare hambire kungenia ri erirwo Kiswahili sanifu ni kuga atiriri ni mteule ti nomini ndabikagiriria uria ni aragia ni nda kumuonia ni githweri takatia Wetangula. But what I gathered interest cia andu nicio ciokaga mbere by that no ni interest cia andu ni kiria kiangenirie ri ni riria mubunge wa Belgut Sonko Nelson Koech ndio na ha Koech nyoka muno guku erire Ambetsa atiriri you have got a very nice taste na darifaga dirute you have a very nice taste to be page 7 ni ndigenda mundu rume uranjira uguo na ni moni nani ndikemiaka oicio ni mundu urorete otonga waku uguo akawiririria akawitira mata na ugi kaundu kangikika muturire-ini waku wehere ucio no athie na your nice things na mwiri na taste no ndabe taste yake ya indo kana thuti haya to the fine things in life to the page 7 ni yes atiriri Waweru kai ODM ario kila kindu Azimio. In fact mucemani uria marari naguo irari urari wa abunge ODM no maraugire ni wa Azimio. Maroiga ati ni macenjia utongoria wa Azimio bunge-ini ya utongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi. Na maroiga riu utongoria uyu ukuheo kiama kia ODM tondu no kio kirari na utongoria uyu. Reke ngurie hinya wa Wiper iria ina abunge 25 ri weha hinya wa Jubilee uria ina abunge 28 ri weha haha aya ri makoragwo na abunge 80 na kuna riu kiria mareka ri no kuya maraia aya maiyo makiuga atiriri andu aya marathire thirikari-ini ri matinathie takiama marathire mari andu kiumbe riu ugu niguo marakungeria waru makuga no hithuiri turi o mungethaniro turi o thiini wa Azimio no tuguthi na mbere kuria thirikari cioria. In fact taru rucio na rucio gutire na bunge taru muthiri ungiki rucio kwina giikaro kia bunge no muthiri ungikigwa bunge-ini marehete thina muno nginya amwe no mauge Ruto must go okuonania mari o mungethaniro no otherwise ri keki yao thirikari-ini ri haria turi ri ni kuhira he Juliet Mohamed no ratwikire mutongoria wa aria anini thiini wa bunge unu wa ODM etiguo yes no ko arugamiririe horo wa ithurano gituro-ini kia ODM kana giti-ini kia ODM na Camille Odhiambo mubunge wa Suba North ri etagwo bad girl Mili aragire egukorwo kiria kuratwikire no gutwika chief whip wa mwana wa minority no arendaga gutwika majority mena minority mena mundu uria witagwo Otiende Omolo ni marendaga giturwa giki no riu ugi wa utongoria wa kiama kia ODM uroiga aya nio megukorwo me utongoria-ini na no kuga mili ni ranking ni high ranking is a ranking MP akoretwo kumiaka gwiciria tamu inya na atongoria riu ODM atumia ri maroiga ni ihinda ria ODM gwitikira atumia makorwo ituro-ini cia hinya kiama-ini. In fact marendekithia munini wa mutongoria wa kiama kia ODM akorwo ari governor wa Homa Bay Gladys Wanga tondu atumia acio matongoritio ni Rosa Buyu ni mubunge wa Kisumu Town East MP na Mishimboko nigete Mishimboko she is very vocal ni wakuria Likoni na Samburu West MP Laisula Lesunda nake ni aragia Lesunda ni aragia ri na isura githungu ri ria kire journalist githungu kiuma gogwethera gitari na Risi cia Gachagua tutigucokera Gachagua ri ngimutukiaria nake ri andirikanirie karwimbo ka Makibi James keragwo atia gutire na uru uri ongi ni kwega ni nanie njuge ni kwega riria kururite
twemenyeririe kwageria maundu ni wega kuga uria kuri nigetha tuteithanie kabisa tuthie page 16 page 16 turekeria turarikiriria ndona Governor Barchok acha ndona hau handu ha Muranga ndona Muranga ngona atiriri kwina mwihoko kwina maguta mokite makuhurwa na ndutu ndu no magiagwo ni ndutu by the way magiagwo ni ndutu na kiria gikaga ni riri thina uyu wa ndutu ni mamwe ma maundu maria meriri megiconoko ni tondu ndutu kaingi itoranagio nokia na giko riu riria mundu agia ndutu ri ni ahithagwo andu ni mahithagwo muno aikorwo mwina family ingiguteithia ikamwamuka riu mugakorwo mwina kuria ugu murario ni ndutu no kama wa ndutu ni ndirona ni aronire maguta maria riu mangiciuraga kaimana. Haya tuthie page 17 turikie page 17 babalao baba yao ri gacira karia gake ga corruption kari okuo na rauga atiriri ati former roads official in Kiambu County yesterday told the court how contractors may have missed a 588 million tender after last minute change in procurement. Riu baba yao ri kuratuika atia riu thirikari yake no menya kwina cira wa ungumania ugomeire family yake na hindi ya ari tungata-ini na riu ri thina ni atiriri barabara ici iria ciagirire gwakwo ri ciarĩ cia Thika gwitu Limuru Gatundu ya Rugongo Juja na Ruiru riu tuorĩire ũguo farona gwachikire ciakirwo uru taru he barabara iragwo ya haria Gatong'ora iragwo nitakuhakwa ya hakirwo rami na furacie uri niguo gavana umwe na guku ikamba-ini ndiraiguikaga tutikumugweta barabara yahuthirwo thutha wa mwaka umwe ri akorwo ina marima kuma guku nginya London keturikirie ngatheti hau mundu gwitwo ngenda gwita Kamau mundu gwitwo Erwa Nyambura ndero nyambe koja ngugeithia ni mundu gwitwo Ngaru ya Junior anjire kuria Subukia ni onake ni guthi mathiko mau na no mwire atiriri atangaze msimamo awatwire ni Subukia kana ni Limuru atangaze msimamo Ngaru ya no akeigwa ngwiciria ni rathikiriria na ungethire baba wanyu Haron Archbishop Haron wonderful Dr. Kamau wala neti ajira ngugeithia muno onake ni hindi mathiite kumagaria professor undi shabiki wito muno wa kure mana wa Naikuru maturugamirire umuthi ithuĩ ni thutwa tutigirwo ni ithuĩ twĩ gũkũ haya ndendo thome ndomire cigana na kamera turikitie nigetha ngwerekererie nderwo ngugeithie ni njamba ya kuria gwitu itagwo yoriori wa Mituba akugeithia muno na wageithio muno ni kada itagwo Muriithi ri akoragwo muteithiriria wa uria wari minister wa ugima wa mwiri Mutahikagwo niguo uguo ungiona Muriithi akugeithĩtie ri nitawageithio ni Kagwe andageithie andingi muno ni makena ni undu uria twacira na tukimuramura ngatheti na andingi ni makena umuthi murahariria kikana umuthi kure kwa mohoro niki kuri umuthi niki tuko tukirora umuthi ri president eguko gwaitu yarathi Muranga umuthi ndarora diary yake ri iroiga umuthi ukorwo Embu ni eguthiururuka Embu eguthiururuka tondu ena stopover cigana ta mugwanja umuthi Embu arathie kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere no watathauria maundu motetiri maroiga atiri aroka kurora ground aroka gwikia kamote iria ritikirima iria aroka kurora ground no riu strategy yake ri ni kurutia kirima na mwena uria ungi tondu na guku ri nikuo urito ukoragwo uguo uria ungi ri no ukoragwo uri wa gucuhirira ni erega guthie kuna akiamukirwo wega riu no athire Tharaka-Nithi riu ruci umuthi ri ndakiri Embu aroka guku gwitu aroka ri guku gwitu ri weekend ino yothe gwitu no yothe kirima-ini no yothe umuthi riu ri nimeguthiania na namba kiria namba 2 Kei tuthomithanie kwaria uhoro wa ma
ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na thĩinĩ wa ndagĩka 30 iria ciũkĩte tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Amara Realty. Ngogeria kũhũthĩra rũrĩmĩ rwakwa wega tondũ ngereke ngwĩre haha nĩ maũndũ manene mũno tũharĩrĩirio nĩ andũ aya Amara, na ũmenye mwĩroreri tukukwenderia nyumba na tukwenderia mugunda no ti ni ngukorwo ngiendia ni rakwa ni kuria ciuria koguo ikorwo na kiuria kana woni ndumira namba itu SMS ni 2288 no ame ukorwo ku thini wa studio mekorwo maikuhe na bio ya thimu nigetha maundu maria tutangita kwaririria haha thini wa studio ukorwo kimoria kiuria reke jabe ndimanyitio gina gwambiria na manager wa wonjoria kana sales manager wa kambuni netako Mr Clean. Mr Clean uhoro waku kaga muno uhoro waku ndagwita Mr Clean hititie Mr Clean no the right name Mr Clean kuga Mr Gothera yes uhana atia na oru muno yerete muno gukoro haha yes no gutunyitete ugeni ngakena muno ubitagwo muci wotu ginota sana na ni twendete ageni na mukira tugakena hindi amwitikirite ona kuigithia na ithuĩ wita brokia nigetha tukumenye wega riu ni njitagwo Kelvin Gothera no andu angi manjitaga ta Mr Clean na ngoragwo sales manager kuria Amara Realty na ngenete muno muno niguo ngurehere the investments ira twinacio in the company. Haya nigo ndore wika mwina Jennifer ni CEO Madam CEO kuhana atia uhoro waku ndi mwega muno na nigenete gukorwo ndi haha nijui nijukite ringi na ndrakena gukorwo ndi haha muthenya wa umuthi. Karibuni sana. Asante sana. Amara nike mwatukeria reke njuge Amara ri twitaga tugaga Amara for your peace of mind koguo angikoro he kindu tugukiritie ni thayo peace of mind yes ndege twambiririe na riri na kwamba kumenya Amara kwanza ri mukoragwo ku tukoragwo hare Jewel Complex Jewel Complex right next to TRM hare Roysambu roundabout woka gorofa yake we will be happy to serve you. Jewel Complex ni haha Roysambu Roysambu how etagwo hena TRM Thika Road Mall at the Roysambu roundabout how woka gorofa yake ndugutwaga ona ungiuria mundu uria wi haria kianda Amara iko egukurehe ngira murango-ini this opposite TRM na bado hakuina kanitha wa Bishop Moi yes ino itagwo Jewel yes karibuni sana asante sana ndendo tuhe namba yaku ya thimu nigetha mundu uria ungenda kwaranagiria na andu aku aria mekuria studio B nigetha tuka tugethi na mbere of course no ginya riu namba itu ngenda gutukinyira muthenya wa umuthi ni 0721 260000 kana jokere na gikuyu no mwena githugu ni mekunyita ru ni matukire ndoko atani omiga kahora ni mekunyita aya 0721 26 oro na ngandika niguo mandikaga 0721 260000 aya ni hutha yes reke nyambe njuke kwi Madam CEO CEO of course uyoka hana nginya korwo he kindu woka nakio niki woka nakio ni twoka na indo nyingi na ni twoka na migunda mwena ore wa Ruiru East tugwitaga Mwalimu Farm na ni nyendaga kwira andu uhoro wa mieneyo history ya mugunda ucio wa Mwalimu Farm ri ni ati block iyo yothe ya kahawa sukari Mebli na Mwalimu Farm yari imwe ikigayanio koguo at least mundu erwo guo ri ni arona general area ati yari kahawa sukari Membli na Mwalimu Farm wari mugunda umwe kuga ni mugunda umwe ni kuga ni wanyitanite ugicoka ri ukigayanwo koguo ri Mwalimu Farm ri tukoragwo twi murimo wa tuge mwena wa Kamakis wijira ya Kamakis ya Eastern Bypass ukinyeta ndo mugunda wa Kenyatta Northland City e mwena wa Orio na mwena wa Mutho we mwena wa Mutho ungikoroka na Northland City uthie nginyagia rowe ukira rowe ni woka Mwalimu Farm Ruiru East ati ni ugukinya haria kona riu hau kona ikurukirira kona uthie nginyagia rowe wakira rowe riu ndwakingira Ruiru East Mwalimu Farm riu njerite kona riu ndageria ko no nginya ndetiko kugendiga niko rukona niko muleta Mwalimu Farm niko tureta kuhana ta mundu gwitwo guthera tatutware tatuhurire mbica yaku ya maitho na uria wonete na uria kuhana tatucorere mbica uria riu ona ire uria ngiuga Ruiru East Mwalimu Farm
is the next Kamakis. Todo Kamakis ore hana thaisi, that is what we were waiting to happen in that area. Todo tuena kidu ta Greater Eastern Bypass, the proposed Greater Eastern Bypass, Northland City no CEO she has mentioned it. Kogo ne kugat this area ne hado hena a lot of potential. Na no doaro wero uwe, the past few years niho hatarare na jira ya kugera kuigira ku kana jira sirare ho no utirare na that accessibility no re kuna accessibility ugakora adoni market kuna a lot of businesses in that booming in that area na the level ya career ya interest rates in terms of reuni degerera besa ure sira akura it is very fast kogo ne hado ini ogiojoria radra hona ni hado okorodore na kedo nurehiteria that is all I can say. Migode no igana atia na tiri waku hana atia na neighborhood yako ihana atia? Ru tiri waku ikinyabire na tiri waku ni ukorogo mixture. Kwina area ina black cotton mixed with loam na kwina kodo kogene red cotton. I mean red soil. So depending na hari oreda nitugo gufasirira wega. So na area yo ru muigana wa keria wa mugodo ria twedia kwina 50 by 100 primarily itho twedagia 100 by 100 ona siyo nego kwera haha that we sell what we would want for ourselves kogo tukora twedete space muno so but due to clients no menyo no ginyo thikiririe client akogare uwe dreda kedo ta 50 by 100 and we have provided that and then kyotora akureherera uhaha Victory Gardens phase 4 yes haya tajira madam CEO mugodo urawedia te waru iru farm na wajira ni 50 by 100 ni 50 by 100 na rekenya bejuge kaundu tondu ni wega gwitambura tondu tokwendia twendagia ni njugaga ati ithu twathie handu tuthia tugacenjia itura taru ria twathire Mwalimu Farm twathire tugicenjia kundu ku ungithie ku andu ni megukwira Mwalimu Farm is synonymous with Amara Realty tondu tuthia tugakira andu gate njega muno tukamagrade fara wega muno tukairiga wega muno na tutiendagia kindu gitari gitu. That is point number 1 na ria twambiriirie Amara Realty twigira gutire kindu tukendia gitari kia Amara Realty na nikio tuthiete tugitheremaga na tugakinyagia hau turi na oria Kevin auga Mr Clean ni ati ithu twendagiria andu muno twendagia kindu kinene 100 by 100 no kuri andu matwirire atiriri Ruiru East no twende kwigwatira kanyamu kuma kwi Amara Realty kemutangi gitutiniria 50 by 100 kogo endo no project area emwe they were about almost 20 projects tureka ya 50 by 100 na kogo na mukedia atia tukedia okoro uragora cash the 895,000 nation inclusive of legal costs and inclusive of title gutire kindu kingi tugugwitia okoro uragora na installments ukuriha 965 na tugukuhe mieri 6 tarekendiro re mugodo godu goko nikuo ni koko yes tatutaririe mundu gwitwo guthera tatutware guthera haha ro giona how ugoe hena value addition value for your money hena graded roads hena gate ya kifahari hena electric fence na hena the reason why we do this ni tuge we want to provide you with security na identity important, very important to us todo ado egeni mego kwenderia handu wero and then years down the line urathigina ndungihota gwe trace ni ha riu tweko twekira the gates na twa grade fara na nitwakuhe accessibility identity gate yo ungithiko Ruiru East Mwalimu Farm gutire gate ingi ungiona teno so wana eno ukamenya haria ni ha Amara you are able to identify na wakinya riu hau no ni heirie na electric fence ni ukumenya beacons yaku sie safe na nitukoragwo na mundu on site such that mundu oka mugeni na tutikoi ni akuhura thimu orie hena mundu we haha arajira ona akahura office tuga confirm kogo security identity is very paramount ni tondu andu ingi twendageria ni andu maroga atiriri ndiraigithia niguo secure my future. Secure your future no menya ndungimitigeria uguo
if you put money todo ne ti sirigigire isi ne besa modo arutete wera na ne wera murito kogo no ginya to make sure besa siake si secure nikyo twikaga uguo. Yes. Tajiratiriri, what was the thinking now what is the logic behind the array ya Wajira mwalimu farm ni kodo rukora take the next kamakis na Wajira tene mwali na kuota runigire mwametua AV other than costing re mukorogo mugishirira andora modaga gusetuka na andora modaga mundu akigura mugondo cio mukorogo mukimushiriria gwika atia gusetuka na what okay tukoragwo tugiciria maundu meri number 1 ni gusettle na nikyo twikiraga 100 by 100 kana niwe muguri wa mbere urasettle kana ni ukawendie thutha-ini nigetha mundu ungi oke aikare hau nituroraga wari ucio tukona ri waka muciri ndukauga ni hakundera wambiririe gucaria kundu kungi. Correct. That is one of the reason. No 50 by 100 ici turatinirie ri ni andu maraugaga atiriri Jane turenda kuigithia na inyui no re waiga quarter ni 2 plots cia 50 by 100. Correct. Kyo tage tutiniria ithue aremia nini nigetha tuhote gwika atia ona ithu kwigwatira kindu nikyo twekire project ungirora project ile cio the twikite gutire ya 50 by 100 ino niyo ya mbere udagicoka nderwa atire Mr Clean. Yes. Inyu to migunda mwendagia hena indo ingi mwendagia niki kingi mwekaga riu twina project and this is the newest kid on the block. Twina the Oint Country Homes. The oint. It means anointed. Oint from the word anointed. Yes. All right. Yes. So the Oint Country Homes, simwe na Wagataga. Na Gataga tukiwa Gataga ni haria Blue Post Hotel. You the 8 kilometers na gasaraka ugaga Tora Road. Ndio na Torathi na Gataga. 8 kilometers ni ugukinya project iyo. Na ni kindu githaka muno. The area itself is serene. Turakuhe convenience todo nduri kunene muno na town. No bado we had tugaga away from the hustle and bustle. Na githungu mwina kio. Kogo ni hadu waikaro na wahuhia riera riu ukaigua I am at peace. And that is what we endeavor to provide to you as a Mara Realty. Peace of mind. Ru nike mwakete ni nyumba. Oint Country Homes. Na yetu country nike by the way kakothaka giro nyimbo cia country. Ndio amodo yiri. Asa no menya ni uthuthuria uria twekite in the research tukona atiriri. People want something that is cozy for them na riu oga ohoro wa Oint Country Homes iyo country igakuhe Otia toka nyumba ya mutarado gakorwo na riko gatagati metha-ini gatagati na bedroom igire gatagati na kariko ka tigwora design ino kwanza ona design ino ekegwire ndungimiona Kenya turu kuguru twina 2 types of villas na villa leo ni ikarire 100 by 100 okay ina 4 bedrooms na ina DSQ ina kitchen igire ni odo wa I give this example every time. My mom na nejo ni aradora had TV. Muranga hadu etabatia. Etabo kahuro. Yes. Nikuria ugithie wa tukaharia thibitari wetagwo Murirajas hawerio. Dokuhetuka Murirajas. Soka na thutha. Before. Yes. My mom is very particular on thani siageni. They are treasured. Yeah? We're giving you 2 kitchens. Na all these people that interfering with your house. Dreda mahutia rikori yaku the main kitchen. Nikiwena spice kitchen how kado. In a 2 lounging areas. In a terrace. Terrace nedo. Nedo amodo taranyita. Design in order to kete nayo. No iwa ikarira 100 by 100. Na the plinth area ya nyumba yenyewe ni 300 square meters. Kwa ni nyumba nene muno. Na tutirendo ute space yaku. Nikyo hari iguru we twakite ta flat roof. Alafu tugekera kanyeki hau. Kole iguru? Eni. Kogo no wige your guests there. Utoginyo wige tents in your yard. So you pitch them up there, maka enjoy the view. No weke barbecue on Saturday. Yes, enjoy. Yes, so that is the terrace. Yo really jobera muleta villa. That is the villa. Haya, na wajira wenege, wajira to villa. To villa. Na rekenya begwete tondu
nyumba ici when I sat down together jukena design. Correct. It took me over a year to come up with the design of these homes. They are just not homes. They are extraordinary homes. Tadunia ni dathire US na ngithiururuka matura ma US ngithie ko visit meshie meige nigetha njie ideas koguo ideas iria twikirete on the kiria nyumba-ini no ya the Oint Country Homes we have borrowed kuma mafuri matikanite na rure ino ya Oint ino ya ina ginya gatera zahara iguru ginya kunduragwa tawe mukawa iguru ri irakinyia ki riu iyo ni ya 24.8 and then how ureturekani ati urari ha deposit ya 4.65 and then ege isho ige 4.65 the balance is in the construction period ya 18 months yes kogo ni off plan na jirago ni off plan kogo nikyo turerado this stage because the interior mudo ni areda interior different na nikyo tureda todo ando inge maguraga nyumba complete alafu magathi gutharia na gutumira mbeca nyingi muno go change. Okay. So what we are doing is turakuhe opportunity ya tugiaka nawe ugoka ugatwira input yaku nigo by the time turakuhe to your handing over ni kiria wiriragiria na ngoro yaku irenda take goria tere bwana madam CEO of course ugikorora made 24 na ni off plan ire it means yari kega korora more expensive tere uri gwenda ucere matura ma area yo tugire this is off Blue Post na ne thika so this is a muthaiga of thika ugicera matura ma area yo ri uthie thika greens ri uthie mishiria hau wori ndugiona muci wa beiteo at the moment todo turagwakira muci ucio on 100 by 100 eyo ni quarter acre at only 24.8 nikuga by the time shirareka shigakorwo shi million 30 kindu koguo mundu angimio ya tha ici amio eri ona rege gugaikara amiendie ni kamuhe million 10 muno at most. Yes. Okay. Yes. Haya, no mundu retangeta kugureo ya million 24 kwina ndungi. Yes, mundu retangehota ri tondu ni ndakiuririo kiuria kiuri twambirire ni cia 24.8 no ni twaririo ni andu no mutwethere tondu riu andu aingi ni maugaga atiriri nie ndi ciana ciakwa ni nene ndirenda mucii wakwa na muthuri wakwa kana mutumia na muthu you know kanyamu kanini so we have a 3-bedroom condo kana bungalow. Oh, ereto condo. Yes. Oh, dona masho next ni muleta villa. Yes. Naru condo ni ereto bungalow itu. Yes. Nikiwa mleto realty. These are not just the ordinary homes uthiaga ugakora. Tado no na riu kaigere ungigera mucire uigeraga uigirete sitting room. We have nitweheretie uguo uraigera ukamba ukaigera handu hega ndugacoka riu ugathie sitting room ugathie riko kana kuria kungi guothe urathie koguo na bungalow kana condo ici tuthondekete ri ni cia 3 bedrooms all en suite na ina DSQ koguo ino tire mundu athia kioro kianja asa ina DSQ na ina kioro kingi koguo ni turaiga riu nyumba yo ri ina cioro icio ithano na ni 3 bedroom na ni koguo iguru ni kurathai kana flat kana hidden roof ona yo no flat na ina terrace koguo andu no maikare hari iguru riu kweje riu terrace ri that is the epitome of these homes. Wow. Tondu riu hau uguo ni handu urithiaga ugakorwo na pagola yaku ukaiga tuti twaku ugetarata mukahihia kanyama I mean it is now that's a dwelling place. Wajakira 50 by 100 ukonyenderia atia gukwenderia 13.75 yogejakira 100 by 100 nigetha ngikona space gukuhe the same house and 16.75 na wajira all in suit with a DSQ ni handu haraihu ni kuma tajira kuma thika ni haigana atia kuma Blue Post ri tondu andu ni makidentify ga muka wore witagwo Blue Post hau uguo waterfalls ni ri guthie nginyagia haria mugunda witu uri haria turaka ri ni 7.5 kilometers. Haya kuma hau ramiere to ramio ndigithite na nginya muico ri ni haria project ire ni gutonya muno good riu woka na fareo ya gatangari iyo ya gatangari ugukinya handu hetagwo Ola petrol station na about 5 kilometers from Blue Post. Wakinya hau Ola re detour to the
left umetana thika ni to the left to the left no guthie kilomita 2.5 kare hare he demu wahituka kademu yo wahituka kademu ndagari gwika estimation yakwa na kadewe batura bacio de tikondo ko ngikonge ndiga makiria kora twara in fact na ti wahituka tondu hare tugeraga ri tuge ni taho kiambiriria kia damu iyo yes correct ni tondu ndagari gwika mathabu makwa ndona niki landmark hau ndio mundu angenda guthie tanjira uria mundu angithie kana mundu angikuhuria thimu atia nigetha athia kona nyumba icio it is very easy ungihura iyo namba twakuhe 0721260000 ithu turatwara mundu any day na okorwo ndurenda maybe urenda gwitwara we have the pin to help pin and then we liaise with the people areme ground nigo wakinya kuwe nigo kora site agent na nigo hota gutariria about all these homes nigo uone kiria urenda kiuria site house ni ndiku nigetha mundu okionere ngirika ihane kana murajaraniria nake mundu agathio kimunagia the process. The site house is in constructions right now no ni ratengerio gukira isingi no onore urariha mundu uri urariha within 2 days nyumba yake kabia because since to break ground dufatero ukewone it's less than 40 days na haria tukinyete thaisi hey my goodness na wajira atiriri du ha gwakirwo ri gucianga goka ni kugerageria mundu maundu maritu muno nikio andu ngianga marenda nyumba njake tondu ti andu othe mena expertise ya gwaka ti andu othe maramenya kiria magirirwo ni gukorwo ona magiaka na ti andu othe mahota ku deal na mafundi nikio riu wendaga riu andu ta ithwe nigetha tugaguteithia hau uguo tangihota na riu undu ri ingenda ku mention ni ati mugunda uyu turaka nyumba ici again wiritwa-ini ritu tondu riu hau andu ni hacangaga andu riria muraka na bado mutiri murakoya mugunda ucio fully nikoragwo a challenge tondu in future you might have issues mugunda ni witu we have all approvals nyumba twambiririe on the 26th of June we broke ground on 21st started on the 26th na umuthi the construction that is ongoing is mind blowing ndarona mugaije ni mundu we US witagwo Jeremy Damaris ndagiri andu acio na ngucia ni customer ni kuringana na ndona agwetari ndurigago ni mundu wanaigirira ku niguo ni customer in fact igiuga he's our brand ambassador but besides that he's our biggest client tondu we nionaga what we sell na reke ngwire aigithagia in almost all the projects where we are Tareke ndimuria atire niki kimo driver what drives you Amara Realty re kirege to driver ni vision area me as a CEO ngoragwo nayo na nikioneki ndakorirwo nakio ndi munini ndi wa miaka 20s na ni ndaugaga ndarikia wera tondu ni ndagikoragwo ndi accountant ni ndaugaga ni ngaingira wira-ini wa real estate na ndandikaga o mwaka ngandika more than 10 years na kioneki kiu gikinyanira na riu ni ndaingirire wira-ini uyu tondu ni ndendaga kurehe value na kurehe a change into this market tondu number one for us we are not fighting to grow very fast we are growing organically ni kuga ati turakura you know kahora but sure tondu tutika kwendiria kindu gitari gitu ni kuga ati twamba kuigirira mbeca citu nigetha tukuigirire so integrity for us is very key. Number 2 tutingitwara mundu kundu nie itangigura angikorwo ni ndingigura kindu kuna ndingigutwara koguo na hau ri ni tuheaga andu projects cina very high value as Amara Realty mundu gutwo bana Mr Clean ndero zicokie kuria tuguthiite Ruto East ututaririe wega uhoro wa mugunda ucio wega ndu wa mundu hiete kunyita nigetha athererwo wega mugunda ucio wiha uhana atia na yani to explain tutware kuo ringi Ruto East first of all tumenya haria kuri it is behind Kamakis tondu igwire yari block imwe Membli Kamakis and Ruto East the difference ni Rui all right riu wakinya hau Mwalimu Farm mugunda witu kuma haria the beginning of Kiambu it is hardly 7 kilometers ukinye gina mugunda-ini ucio na mugunda ucio ni mugunda wina value additions tororo na how TV ni yaku tuna graded roads
twina electric fence, twina modern gates. Again, jugira ni undu wa identity. Na tutinetie mugunda ucio igana wa 50 by 100. No genda kwigwatira kindu hau, it is very easy. Okroni cash ni 895,000, of which tuheaga mundu mweri kuriha cash. Yes. And then after okrorenda kahinda tugukuhe mieri 6 at a price of 965, ugekira deposit ya 300, alafu isho ige within that period ya payment. Koguo agikorwo mundu ekwenda kugura muthiri kahindini ka mweri umwe agikorwo ni gwetereire atanyite tubesa twake tuguma kindu ta mweri 15 oguo ario within the range ya cash. Ya cash. Oh, that's correct. Very cognizant ya do aria marugaga ati tondu rumwe nitugiaga na andu ngina diaspora makuga ati tutingituma lump sum yo yothe koguo tugutuma kidogo but within 1 month we still consider that as cash. Na ni mweka ni kujira ati koguo mweri umwe ndrio within the range no mundu atira gondo kuri ho muthi no aikio ninge mutaratara wa Urio within the range no ndungini atiriri no igwa price ya 6 months ni 965 no he mundu ukaga akauga tukuriha na mieri eri tutigukuriha 965 we will discount that price. No wacoka wajira atiriri mugunda utaito ni cianyu Yeshito Amara Realty. Koguo ingirikia kuriha na ngoro ndarikia kuriha within gene mahinda maria matikaga maku yataitukana. Ndu tuheanaga thiko 60. No issue ni cia nigetha tuhote ku process, but most of the times ona ugithie on a website page ni ukona uria andu marauga, we produce the titles very quickly. Ona thiko 30 even less. Yes. Tajira tiriri mundu gwitwo Mr. Clean. Yes. Mundu taru ndahura thimu ino wa heta micokere ringiri. What do you do to me as a customer the first time ndahura? The first time ukuhura thimu yo na ni 0721260000. Ona hura tha ici there's someone from the office who will pick. Oya thimu yo first of all there's salutations and then hena kiuria ta ni utonire hado what was your interest. Ruo ma how why identify interest yaku tugukwira atiriri we are welcoming you for a free site visit. Free site visit tutirihagia. So you come for free site visit neguo othie we onere na maitho maku tondu andu mogaga kuona niko seeing is believing. Yes. So othie we onere we identify the particular piece of plot ureda. Then after that you book to book verbally for 3 days, 3 working days. So if you book verbally, that is a opportunity yaku weka due diligence. So do encourage people to do due diligence. Ndio dare ya tona 10. Dare ya tona 10. Okay. So weka due diligence. Toka kuheta ito ugathi uka confirm that it is mitaito ni ito. Niguo after that, after the 3 working days, roga tuera, drari ha cash, kana drari ha na installments, then very important, tuga draft out a sales agreement, which is law binding. Lawyer ito agathi through it, na tuere tu encourage aga modu, okoro ni raruta besa, over 500,000. Ni kirago tura kuhudhira lawyer, arore that document, that it is actually valid. Kogo to encourage modo use your lawyers, ma verify, and then after that, as they say, the rest is history. To only 60 days when ataito yako. But the most important thing, sales agreement. Na tutiendagate we do everything above board. To tare na sales agreement, ni dako he besa siakwa, we no uthie after a while ona gigutwara igoti-ini ukuga wanyendageria ki hatiri na agreement agreement ni your document ira mundu agitwara igoti-ini. Yes. It's very crucial. Very crucial. Mundu akigura mugunda no mutare kana ona ni nyumba. Ni ungigura kindu gitagwo an asset ona igari have an agreement. Tondu the first thing mugitwara na igoti-ini orayo what is a sale agreement. Waga document hiyo my friend, you will lose. It is very crucial. Ariya mudurada kuigithia munini uhoro wa kuigithia andu ni maretigagira muno kuigithia. Reke njuge andu matigetigire kuigithia because that is the only way to grow your wealth. Kuigithia. Koguo we munini re number 1 ni ati
have a culture of saving. Tadu tufeshe turio sevete kana usevete sako kana usevete hadu anari tu ni tu ogioya tadu tu gugwetia deposit ya 350 okorare hana installments agikoro duraekete to savings to akure 350 okurutaku no anyita kogwa hefata gukoro na culture ya go save na after saving nego ku teithia kugania besha ciaku, but for you to grow your wealth you have to invest in an asset. Thank you muno sikucia kucia mwisho tondu mathaa maitu ni mathiru riu ingioria ndo maraniria na ithu as a Mara Realty agikora he mundu racaria a genuine company ya real estate Amara Realty araniria na ithu 0721260000 na ni tugutwara wega muno. Ndungiaga na kigo ukigweta kia mwisho no nginya giture kuria mukoragwo. Riu tukoragwo hare Jewel Complex. Jewel Complex ni next na TRM Thika Road Mall at the Roysambu roundabout ukegorofa ya keri. Na igiugo twina mega site visit for this particular project right where Victory phase 4 on the 16th next week Friday. 16th Friday no geroka. Kogo mundu we hau urenda guthi kuona mugundo ucio, this is the high time uhure na beo 0721260000 nigo tukubukire giti tuthie nawe wionere nigo nawe uinyitire kindu mwalimu farm. Thank you muno. Thini wasile tumana mundu gwitwo Kevin Guthera na no mwite Mr Clean ndagwa ndungikorwo muhiteirie na ucio ni sales manager company ya Amara Realty. Nituma na CEO wa company no etagwo Jennifer Yo nake niwe CEO wa company no ya Amara Realty umo memerekia murihire na no mai kuhe namba cio cia thimu ni getha ukimenyere mungiaraniria nao. Hano twatiriha umemerekia murihire to ndenda gukuya tha ici gutore ginya kure county ya Nyandarua. Chamanie na former CS etagwo Sicily Kariuki tukoro nake tukirora uhoro wa utongoria wa atumia no ikoro na kiuria kiothe kigie uhoro wa utongoria wa atumia na maundu mara makiri kwa bururi ni ndumira na baita SMS ni 22488 tugucokereria thia kaide gatari coho. Hot Step Holdings Limited turakurera broti jeru makiria Valley View Phase 4 50 by 100 turakuri na thogoro wa ngiri magana kenda ma 70 tu na kwina marihi ma kahora broti ici ciimwe no wathigio Kikuyu na no ndagika 15 kuma Kikuyu town kurigania na Kirere Primary along Hakoinange Road. Goko ni kundu kwina uthiwa na mbere wa ikiro kia iguru mai thitima barabara cia rami na ndukariganirwo ciina ready title deed na ni gated community. Site visit noro muthenya tariki 17 August nigo turakunyita ugeni kuruguria broti ici na muthenya uyu twakorwo twina special offer tukinyere